yaku ikoretwo ihana atia ni njui kai witũ ni akuhete mihumo mwega ona ũgima mwega wa mwĩrĩ na ithu hatiri ũndũ ũngĩ tũkakwĩra kana tũkakwĩra mwathani amũkĩre ngumo na gĩtĩo. Wiki ng'ima nĩ andũ aingĩ mũno makomete kũrĩa mbĩrĩra-inĩ no ithuĩ twĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wiki ng'ima kwĩna andũ maimagarĩte na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ no ithuĩ mwathani ndagĩtũmenyereire o mũndũ akaimagara na ngari yakĩtwo na moko ma andũ na mwathani agagũcokia thaa ici ũikarĩte gwaku mũciĩ ona nĩ ũranjĩrorera ona niĩ ndikĩrĩ haha wiki ng'ima mwathani nĩamenyereire. Tũgakwĩra mwathani ũcio amũkĩre ngumo na gĩtĩo na nĩ njũĩ nawe nĩ ũkwĩra mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa agwĩkĩire ona gũkorwo ũkiumagara biacara yaku igakorwo ĩ njega ona ciana ciaku igakorwo ithomete wiki ng'ima na igakorwo ikĩinũka mũciĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa kũrahĩra mwathani ona kũmeria mata njĩraga mũndũ kũmeria tu mata ũkameria ũguo mama kwĩ mũndũ wĩ thibitarĩ atarameria mata ona rĩera rĩrĩ mama he mũndũ wĩkĩrĩtwo mĩbaibũ handũ araheo rĩera rĩa kũgũra rĩera rĩa mbeca baribari thĩinĩ wa kũrĩa Kenyatta mbeca baribari akerwo rĩera nĩ mbia. We nĩ atĩa wĩkĩte mwathani? We nĩkĩo hete Ngai ũyũ hatirĩ kĩndũ onakĩ nĩkĩo toka kũmwĩra nĩ agĩrĩire na kũmũkumia na kũmũnengera irio ciake. Ũguo kuhĩrĩria wĩra rĩa taku Kameme TV kesha nĩwe yo nĩ yahũra safi na hatirĩ ũndũ ũngĩ ta nganja toka kwambararia Ngai kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Pastor Tito wa Bethi, wiki yaku ihana atĩa? Kwa nĩ njega. Ngai nĩ akũmenyereire wega mũno kuma kwĩrĩgana. Amen. Na ndĩna thayũ mũno. Amen. Na nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno. Amen. Ona kũndua matigari. Amen. Nĩgetha ndĩmũgoce. Amen. Tondũ gũkĩra andũ mahurũkire. Nĩguo. No ithuĩ twĩho nĩgetha tũmwambararie. Nĩguo. Twĩre mwĩrorere witũ karibu sana. Amen. Nĩgetha tũgoce Ngai. Amen. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ. Yes. Kĩoneki gĩaku ona gĩikara no gĩgũkinyanĩra. Ona gĩikara kĩhana atĩa? Ona gĩikara no kĩrĩkinyanĩra. No kĩrĩkinyanĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ yes. Mũtumia ihinda rĩake mĩeri 9 rĩakinya no mwana aheagwo. Sure. Ruo rũrĩa nawe ũragerera angĩkorwo nĩ rũikarĩte mũno sure. Mĩeri 9 yaku nĩ ĩrakinya. Amen. Ũciare kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. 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 Thank you nĩ ũndũ wa ciugo icio njega. Asante sana na nĩgakwĩra karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Royce Mwangi. Yes. Nawe microphone yaku nĩ njega? Mũthĩ nĩ yanjĩtĩkĩra. Wiki yaku ihana atĩa my sister? Ĩkoretwo ĩ njega mũno. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũgitĩri wake. Amen. Tondũ tikwagĩrĩra kana kũmũhaka tũmũhakĩte. Sure. Tũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ciki kimwa. Tondũ kairĩtu kau kangĩ nĩ garakĩhĩngirwo kũrĩa thukuru mũthenya wa ira. Harĩ ũguo ta merĩre harĩa microphone kamera-inĩ atĩ? Kairĩtu gaitũ kau kangĩ rĩ tũgetaga ga student. Ga student. Gegwĩtwo Recho. Nĩ karetwĩrorera. Ira nĩ karahĩngirwo thukuru nginya ũmũthĩ gatinathiĩ. Nĩkaimbĩte kũgũrũ. Karĩ PE. Ira koguo koragwo mathako. Tũgatirakĩhĩngirwo. No nĩ gekũhona. Nĩkĩo tũgatigire mũthenya wa ũmũthĩ kahurũke kambe kahone. Yes. No ithuĩ nĩ tũkire kũmwambararia. Asante. Yes. Kiki Kimwashi. Nawe ndũkĩrĩ sawa? Wĩ chonjo. Ndona wĩ smart mũno. Ikameke ũguo tu mamenye wĩkuo we. Nĩ nguga microphone ĩyo ĩngĩethwo nĩgetha nayo gakoragwo ina maiki. Karibu sana Apostle Job. Ino chamba ya Kirinyaga. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwega. Kũrĩa Karimeri Prayer Center. Karimeri nĩ kwega. Harĩa Ruiru. Harĩa Ruasco. Ruasco. Harĩa Hamae campus. Yes. Hau nĩ ndĩronire ndĩrarĩ mũira nĩ ndĩrarĩ ho mũthenya ũngĩ. Na ũrahoya mũno. Na ndĩrera mwathani Ngai ũyũ heanĩte ĩka nene ũũ ya kũhoyagĩrwo. Oh yes. Handũ haha andũ moke maigue Ngai ũrĩa wĩ itũra rĩu. Yes. Tondũ harĩa hegwĩtwo Karimeri Prayer Center. Yes. O hau ũguo hakuhĩ na ha maĩ. Kĩrĩma kĩa Ngai. Hena kĩrĩma kĩa Ngai. Kũnyitana na Ruiru campus. Kũnyitana na Ruiru campus. Na Ruasco. Ngai nĩ aheanĩte kĩwanja kĩnene mũno. Kĩu kĩambĩtie hau barabara hau he marori mendagia mũthanga, mahiga, ona kagoto. Rĩu kĩwanja kĩu gĩothe gũikũrũka ũguo. Nĩ gwa kũhoera Ngai. Nĩ gĩa kũhoera Ngai. Yes. Na nĩ kwega. Asante mũndũ wa twĩ sawa tuko sawa. Karibu sana. Asante sana Martin. Ngai arokũrathima. Amen. No tũikarĩtie mũgũnda wa Ngai. No tũikarĩtie kĩrĩma kĩa Ngai. Amen. Ona ndatiga andũ kũu. Akina Bishop Jao. Me kũu.
Apostle G Madam Weho nani akwendete muno njira ngugeithie muno makihoya matiga hau kirima-ini oko kirima-ini Madam CG ajira ndimugeithie muno Saimo na matiga mahoya-ini ajira riu twaingira kumuhoera kumunyitirira nigetha Ngai amwike wega na Fafari ekuria Kirinyaga Kiruguya na maituri macini ya Johana Miano na my brother Tuba acio ni atwarithia andu thikuria Kiruguya manjira ndimugeithie muno na tumwira twi hamwe riu matingiuma hau mutigatio ni meta. Thank you na ni wira mwega muraruta ona wa kwira andu moke kirima-ini kia Ngai na mahoe na tuthaithe Ngai ni tondu kuhoya no kuo ngitoma tuoherwo mehia kuhoya no kuo ngitoma maundu maku magirire ona haha tiga ni mahoya tutingikiri haha na tutingikirite haha uguo mahoya ni kindu kia bata on behalf ya timu yothe itongoretio ni Sami Wandarama tuko set tuko set my brother good my brother Samki good mundu gwitwo Burwa Bass iyo ni ruma wega nginyanda ni nakamuroreria gatwira kanira ruma nja nginyanda asante sana nake mundu gwitwo the teacher Mwangi amen thank you iyo ni timu iria tukoragwo nayo gitunengereria music njega nginya ukaigua wi hari uri ukaigua turumbeta ukaigua gita ukaigua bass maundu makorwo mari mega. Thank you nyumura gitunyita ogeni thengio Bishop Samuel kuma kuria Sabasaba gairo kurathima na gwike maundu mega ona makirathimo na Bishop Samuel wa kuria Sabasaba akorwo akindirikania no kiria andu te mweri 29 ni wina uthoni ndirathie gukiriha thirĩ ona gutuika thirĩ ndukirikaga gukirihwo no mweri 29 ni tugagithi hare hetagwo matangi gukiriha thirĩ na arĩa othe makendete Martin wa Janet ona macambĩki marĩa mekuraihu rĩ ona mũgĩkorwo mũgĩtwara Martin wa Janet to wega na nĩ ngacokia ngatho na nĩ ngakena. Wow, thank you very much. Na dinagio koroguo ni ndanengererio mbeca nyingi muno ciringi 300 ndanengererio 300 nderwo amara magana nengereria macambĩki maitũ ma Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ. Baby number ni 919155 baby number ni 919155 tageria munyaka wa 300 oho kwina andu 20 o mundu bonus ya ciringi 20 andu 20 tageria munyaka uyu ni tondu ndokana mayo maya manene na mbeca ndanengererio ndero mbeca cine cia cambĩki cio kana cambĩki arĩa othe megukorwo makirorera Kameme ithaa rĩrĩ rĩa mbere ona ithaa rĩa kerĩ mundu wothe gukorwo akirorera Kameme TV muthingi wa rũrĩrĩ ni akorwo akigeria munyaka wa ciringi 300 oho bonus ya ciringi 20 guku ni gwa Kameme TV muthingi wa rũrĩrĩ na ngagicokia ngatho ngona message ni nyingi muno mundu gitwo Kibe wa riri uyu ti mũrũ wa nyina riu ni etaga Cege wa Wili Aniko Kibe wa Wili asante sana gairo kurathio mundu gwitwo na njira ritwa njira welcome thank you marima majegera njira welcome Kigosho asante sana gacoka muraradia ranjira karibu sana Apostle Zakaria gacoka ugakinjira tuko siuni sana thank you Apostle Zakaria gacoka ni gukorwo wi mitambo-ini my brother na Ngai agikurathima na gwike maundu mega ona makirathimo kuria Bungoma twina muiruri nake agitunyitirire na njira nene muno guku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruri nayo tabarira etagwo Kigosho gia Friday kesha nginya cihande thaa cigana thaa 7 nayo ndikuhiriria arĩa othe twanyitani nayo kuria gwetagwo Don Home kwa Bishop Jane King'ori tugacokia ngatho muno andu meyumiririe na njira nene muno na makenda Bishop Jane King'ori muno ahunjire mekinyetie kanitha ucio wa Great Chapel ainya mekinyetie kanitha ucio wa Great Chapel Reverend Ben wa GCM niwe kinyetie na ũgĩtũhe kiugo gĩa bata mũno gairo kũrathima na gwĩke maũndũ mega na makĩrathimo ona ainyira mekinyirie ona ahunjia ndiri ũndũ ingiuga no njugire Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega ona makĩrathimo twĩre mwathani wega nĩ tondũ wa gũtũrehe na nĩgetha tũine nyĩmbo igĩrĩ ũmũthĩ ndĩna ageni ndĩna Apostle umuthi ahujia ndina oguku unawaka ni ahujia mwaki muno kuwaka kumewaka sana huku Apostle Dora wa Ruigi
Apostle Ndũra wa Rũingĩ. Oh yes. Ngai nĩ ahonokagia mũndũ. Njamba ya rũrĩrĩ. Njamba ya rũrĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ Friday. Na nĩ saba. Ũmũthĩ kwanja nĩ saba. Nikio twĩna njamba ĩyo. Tũkĩmĩrũĩrĩra tũkiuga Mwathani nĩ wega nĩ kũhonokia njamba ĩno. Rĩu aragia ciake. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩhorerai Apostle Ndũra wa Rũingĩ hamwe na ithuĩ. Oho twĩna Bishop Hosea Kariuki Mũkũrinũ. Mũthure wa ine tarĩbuga atĩrĩrĩ. Jesu ariho. Maũndũ mathiaga wega. Jesu ariho maũndũ mathiaga. Rĩu ũmũthĩ maũndũ mahana atĩa? Tũkĩrĩkĩrĩria harĩa mũico. Ithagumia. Eguga nũ ũyũ nake? Mwanake. Kĩgũringa. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Maũndũ mothe marũgamaga. Uona makombe ikarũgama. Rĩkĩre guoko kwa Ngai. Rĩu ũgĩkoma nĩkĩ? Ũgĩkĩigĩrĩra ũrĩrĩ nĩkĩ? Ndwoe maĩ kana woe gacoda kana woe gacai ũigĩrĩre hau tondũ ũmũthĩ nĩ maũndũ nĩ fire. Na oho nĩ ndĩramũtwara kũrĩa Canada. Andũ arĩa othe meriragĩria gũthiĩ Canada na UK na America. Twĩna kambuni ĩtagwo Worthy Start arĩa makoretwo marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩmahe nĩgetha makorwo magĩtwĩra maratwara andũ kũrĩa wĩtagwo America na njĩra ĩhana atĩa, kũrĩa Canada, kũrĩa India, angĩkorwo wĩna mũrwaru aratwarwo na njĩra ĩhana atĩa, okorwo ũrenda wĩra wa driver, akorwo ũrenda wĩra o wothe. Worthy Start me haha na nĩ maroka nĩgetha nao matũmenyithie. Ũguo tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩhana atĩa? Ĩhana ũguo ndũkagerie gũthenga. Na ngona andũ nĩ aingĩ mũno mũndũ wĩtwo Solomon Gesho mũrata wakwa mũno, Ngai arokũrathima gũkorwo mĩtambo-inĩ. Pastor Joyce wa kanitha wa CFF, Ngai arokũrathima gũkorwo kũrĩa Keno, ugaja tuko tune sana. Leo ni moto sana ya kuotewa mbali. Ndona message nĩ nyingĩ mũno arĩa matũkaribisha na hatirĩ ũndũ ũngĩ reke twĩre Mwathani wega. Mwathani twagũtĩa na twagũcokeria ngatho tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũtũrehe haha tũkagũkwambara na gũgũtĩa. Rĩu tũkĩgoca rĩtwa rĩaku ikũrũka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ twahanda mũthenya wa ũmũthĩ. Hinya wothe baba mwega ũtũtongorie na ũtũmenyerere. Twarĩkia tabarĩra ĩno na thayũ nĩtũgũkũgoca. Nake mũndũ gũtũrorera tabarĩra ĩno ena mũrimũ wa ngoro ona wa ciĩga ona mũrimũ ũtiganĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake, ũromũhonia kũgerera rwĩmbo-inĩ rũrũ. Weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Nake mũndũ wothe ũratwĩrorera na mathĩna matiganĩte ma kwaga wĩra, ona mũndũ ũratwĩrorera haha na mũciĩ wake ndũrĩ na thayũ, through kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twahoya thayũ waku. Rĩu tũtongorie nginya tabarĩra ĩno ĩrĩrĩka, ahunjia mekũhunjia, aini mekũina, nyĩmbo tũkũina haha cikorwo ci ciaku. Twahoera wega waku tũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo twahoya na twetĩkia. Amen. Aratokai muone riri twĩnaguo tũhumbĩtwo nĩ Mwathani, mwathona twĩna thuti njega, ona twĩna tai njega, ona twĩna riri mwega, tiriri wa mũndũ nĩ mũndũ ndangĩtũhumba ũguo, ona korwo nĩ mũndũ ta Apostle Job gathuti kau wĩnako angĩakwĩra cokia thuti yakwa. Ũguo mũndũ ũyũ toro ici Mwangi ehumbĩte, korwo nĩ mũndũ kũrio angiugire njokeria nguo yakwa. Ona mũndũ ta Sisiki Mwaki haha reke nguo wĩtĩkie Ngai etagwo Ngai na ndarĩaga ngima kayore acha na ndekaga maandamano. No nĩngũcokeria mũheshimiwa ũyũ Honorable Raila Omolo Odinga ngatho mũno. Nĩma bũrũri ti mwega guo, maguta me igũrũ, cukari we igũrũ, nakwĩra nĩ kũũru. Ũguo maandamano reke ndĩmwĩre ũguo areka nĩ areka wega tondũ reke ngwĩre ndekĩra ngiri ndinaruga haha gwetagwo Mũthaiga atĩ ngiri rũĩ ndĩrakinya nginya ona ndĩgĩkinya haha Rũirũ. Nakwĩra atĩrĩrĩ ndakwa ti kwega nĩgũcae bũrũri Mwathani aũririkane, aririkane thirikari ĩno, mama aririkane Wanjikũ mũtu ũkiuma 200 aruta gĩbarũa kĩa 100 mau kana 250
woi kana magana merĩ tito wa bethi amuririkane tu aririkane ati agethi haria supermarket kamutu ka magana merĩ mũndũ ũcio nagagwĩkinyĩria nĩguo kwagira Ngai witũ aroteithia bũrũri. Thank you. Ona kono kũrũrũkana rĩ twĩra mwathani ũmũthĩ no sabasaba tũmwĩra no gũkwagira.
kĩũria kayũrũkagĩra ndimeitendea Emmanuel Wangai ndĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩnacoka kuga nĩ wega. Awa mathaithana marĩ na thaithana ũkĩenda ũnyonie ĩkĩmenyithia ĩwe ndũrĩ waroria ũthiũ nakũgĩ nĩkĩo ndĩnatuĩka ĩrĩa harĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel Wangai ndĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩnacoka kuga nĩ wega. Nĩkĩo tuoka Gĩkona baba ndagĩkire rĩtwa gĩgĩtasio nĩ ũriri wakwa waimire mĩtheko yakwa waimire andũ aya ndingĩriganĩrwo gũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel Wangai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩnacoka kuga nĩ wega. Ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩathĩ ndũrĩ waroria ũthiũ nakũgĩ nĩguo ndĩnatuĩka ĩrĩa harĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel Wangai ndĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩnacoka kuga nĩ wega. Ndagĩkire rĩtwa gĩgĩtasio nĩ ũriri wakwa waimire mĩtheko yakwa waimire andũ aya ndingĩriganĩrwo gũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel Wangai nĩũndirikanĩte nĩkĩo ndĩnacoka kuga nĩ wega. Nĩ wega Mwathani. Gũkũ nĩ gwa Kameme mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Asante sana, asante, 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 asante. Wewe asante, asante. Thank you. 1, 2, 3, kamata. Asante sana mundu gwitwo Simon wa Nyakiugi nigukorwo wi mitambo-ini Tabitha Maina thiini wa kuria nenda-ini cia ukinyaniria Tabitha Maina. Asante sana Jennifer mamake Gayoro kurathima Sarafin Gayoro kurathima Wanja na Mark Morings Gayoro kurathima wa Kigosho gukorwo imitambo-ini inyuothe ndiramwona muno na aria muragiturura nginya ithari ndira kumutwara kuria UK Canada ndigetha wewe hau gugu wiriragiria guthi kuria UK na Canada no wiriragiria gukorwo kienda wira oro wothe ngakwira thiini wa Kigosho giki tuikaraga tugikurumbuyagia tukaina hanini tugakurehera muhunjia tugakurehera maundu meguguteithia tondu guku gwira ne gwa Kameme TV muthigi wa ruriri no nginya tuikae tugiguteithagia nigetha ugakiugaga kwirorera Kigosho gia Kameme TV ni ndateithikire atria nderwagira Martin wa Janet he undu wa ndeithirie tondu ndathire Canada ni ndathire UK ni ndathire South Africa ni ndathire matura maria ndariragiria kuruta wira kana kiheo kana
wira uria nderiragiria kuruta Ngai ni atumire ngaugea kana mucie wakwa ni wateithikire ni tondu wa kwirorera Kameme TV muthigi wa ruri uguo kwira ithaa riri ta horero hau twina mugeni wa kuma World Start na niwe ndenda kuingiria ithaa riri no mbere ya ingirite no wega kuririkania ati nani Martin wa Janet umuthi ndoka na mbeca fari ciringi ngiri imwe andu 20 umuthi job he mundu ndatugana nake anjira atiriri no wega mwerekera umuthi no wega kumaririkania ati twina ngiri 300 bibi namba niyo 919155 account ni K gakunengereria ngiri 300 guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri oroho kwina ciringi ngiri imwe ndiraheana eta credit kule mundu wothe urekira rwimbo rwitagwo ihinda riega ndakorwo ndoiga ati umuthi ndirahe mundu umwe andu 20 ithaa riria beto kuhe andu 20 ithaa riria ringi andu 20 ithaa riria ringi andu 20 toro gukwira atiri ni kuga ugigatungana na arata makwire thio support aria magusupportaga thio mekirire credit thio macokerie ngatho undu cio ni wa bata muno na nikakiuga atiriri uthini wa thimu-ini yaku hihinye thimu yaku *811 *335# uguthini wa thimu yaku hihinye *811 *335# he rugambiro guka rwitagwo ngakorwo na ihinda riega tukiaraniria na Jesu arata kuma kahura rwimbo ruru kaiguika thini wa thimu-ini yaku na wekira rugambiru andu 20 ithaa riria mbere tumakumbure mundu ngiri ithaa ria keri o mundu ngiri ithaa ria gatatu o mundu ngiri na wekira ri utume kuri message yo kuri namba ya 0723 328 846 credit tuguikiria kia ngiri imwe andu 20 ithaa riria mbere mwerekera hoka mekirire muthenya ndiriragiria wa ucoka kwa mwathani tukarihwo motungata wiakuita muromo-ini riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku urabatara kuoya thimu yaku uhinye *811 *335# oya thimu yaku hinya *811 *335# wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku Jesu ehotore ahe moyo ajikire gombe mutwe maigore na lera makagirio muthenya ucio na irumiria dana rumo karirio muthenya ucio. Haya wahinya thimu yaku *811 *335# rugambiro ruroka thini wa thimu-ini yaku direct na ukajikiria message iyo kuri namba ya 0723328846 tondu andu 20 ni megwikirio credit o mundu kia ngiri na ithaa riu ringi ugugeria munyaka wa gwikira rugambiro thini wa thimu-ini yaku ndenda gukuingiriria mugeni witu wa muthenya wa umuthi nigetha we wiriragiria guthi kuria bururi wa Canada we wiriragiria kuruta wira nja ya bururi na ti bururi wa kuria kwa arafu ti bururi uria wa arafu ndenda gugutwara no ndenda gugutwara mabururi maria we maria marihanagwo na ndora ukaheo ndora ukaigua wi haria hagirire na umuthi ngatikana muno ngakorwo na my sister twari nake haha na umuthi ni agicoka wa World Start karibu sana my sister we mwega ndi mwega Martin wa Janet kuhana atia ndi mwega muno andu akuria Nyeri ni umeriga ndi meriga ara ni turathie kwa rucio no rathi kuko magiria ndio ngangetie maitu aiya karibu sana mere maritwa maku haya kwa maritwa njitagwo Ivy wa Wajugo nyumite haria mwena-ini wa Karati na Nyeri na nilie njukite kuma World Start Africa Limited ngoro ngimurehera ndumiriri njega twire World Start ni ki na muikaga atia nigetha mwiroreri wi haria amenya World Start
Nĩ kambuni ĩrĩkũ? WhatsApp Africa Limited nĩ agency ĩrutĩire na hinya gũkorwo akĩona we wĩ mbegũ njĩthĩ kana we ona wĩ mũndũ wĩna mĩaka igana ũna no ũkorwo ũgĩthiĩ harĩa bũrũri wa nanja. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkaga international job placement, scholarships, tugakorwo tũgĩka health facilitation, tugakorwo tũgĩka cruise ships. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkorwo tũkĩmũteithia kũgĩa mawĩra mabũrũri ma nanja ta Canada na UK na Australia. Mabũrũri macio mothe na twĩkaga nginya coaching, tugakũhota kuelezea ũgĩthiĩ country njerũ kũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ nwanyita, ũngĩkorwo ũrenda gũteithio na passport, ũrenda gũteithio na visa yaku, visa ya country any, ũka harĩa ofici-inĩ citũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo harĩa mwena-inĩ wa Pension Towers, Loiter Street. Ya Loiter Street, Pension nĩ igĩrĩ, ĩrĩa ĩ hakuhĩ na GPO. Pension Towers, Loiter Street, floor ĩgwĩtwo M2, na wona wakinya hau nĩ ũkuona ofici ĩtagwo WhatsApp Africa Limited, ũkaũria Ivy kana Wanjũgu, nĩ gũkorwo ũgĩteithĩrĩrio. Twĩre mũndũ arabatara gũka ahana atĩa thĩinĩ wa kambuni ya WhatsApp? Haya, mũndũ agĩũka kambuni ya WhatsApp rĩ, ndabataire gũka ahana atĩa, abataire gũka ũrĩa arĩ. Oke amenye ũhoro wa gũthiĩ mabũrũri ma nanja, okorwo agĩnyitana na niĩ ndĩ mũbacĩrĩri wake ngorwo ngĩmwĩra kĩrĩa arabatarĩkana, documents iria arabatarĩkana nacio. Ngwĩciria nĩtũkoretwo tũgĩkorwo na live ĩno na nĩ rita rĩakwa rĩa kerĩ gũka haha, na icio ingĩ cia live cia Facebook tũkoretwo ho, na nĩ ndĩrakena mũno Matini tondũ andũ aku mokĩte na namba nene ĩgakorwo ĩ nene. Na kuma twambĩrĩria live bunch ya mbere nĩ ikoretwo ĩgĩthiĩ biometrics. By the way, nyambe ngũhe ndũmĩrĩri njega. Nĩ mathiĩte kũrĩa VFS mekĩte biometrics, rĩu twetereire visa ikorwo ikiuma. Nĩgetha mũndũ ũratũthikĩrĩria thaa ici rĩ, arabatara gũka na document irĩkũ? Haya, mũndũ ũratũthikĩrĩria thaa ici rĩ, arabatara gũka na documents. Countries nĩ ivarĩga, kũrĩ reason of travel, kũrĩ mũndũ ũrathiĩ gũthoma, kũrĩ mũndũ ũrathiĩ wĩra. No reke hutĩrie ha mũndũ ũrathiĩ wĩra, tondũ nĩo aingĩ. Matini bũrũri witũ nĩ mũthũku mũthĩ kuma na mũgomo ũrĩa bũrũri ũhana, kuma kũru kũmũthĩ rĩu agĩkorwo nĩ sabasaba rĩ, na ta makando no mokire ofici ũmũthĩ. Ageni a Matini moima ofici ũmũthĩ, nĩ kuga andũ marenda gũthiĩ wĩra. Ta matarĩrie megũka na document irĩkũ? Mũgĩkorwo mũgĩũka ofici citũ, ũkaga na gĩbandĩ gĩaku, ũgoka na birth certificate yaku, ũgoka na details cia siblings, acio nĩo brother na sister ciaku, ũgoka na ibandĩ cia aciari aku, ũgoka na certificate of good conduct, bank statement ya mĩeri 3 gũthiĩ 6, ũgakorwo ũgĩũka na proof of asset if any, ũgakorwo wĩna mwana ũgatũrehera birth certificate ya mwana, na ũngĩkorwo wĩ mũhiku kana ũhikanĩtie, ũgoka na marriage certificate na gĩbandĩ kĩa mũciari waku, I mean gĩbandĩ kĩa your spouse, na ũngĩkorwo wĩ mũthomu kana maratathi maku ma gũthoma na CV. Maũndũ maya mothe nĩ ũkaga tũgagũtarĩria wega. Nĩ tũkiuge mũndũ nĩ arenda gũthiĩ wĩra, nĩ torĩkũ mwĩnamo, mwĩna mawĩra marĩkũ nĩgetha mũndũ wĩ harĩa ũrenda gwĩharĩria gũka rĩ? Nĩ njũĩ nĩ maingĩ, no nĩ njũĩ ndũngĩaga main marĩa ũngĩgweta nĩgetha mũndũ wĩ harĩa angĩigua nama nĩ niĩ wĩra ũcio igĩthi kũruta. Reke ngwete mawĩra ngũmagweta na field, tondũ nĩ maingĩ mũno ndingĩmagweta ũmũthĩ. Ngĩambĩrĩria thaa ici Matini tũkũrina mathaa maku makĩgoca, na no nginya tũgoce, no nginya tũhunjĩrio. Gweta tũkoragwo na mawĩra ma agriculture, industry jobs, construction, tũgakorwo na mawĩra ma caregivers, twĩna mawĩra ma beauty, hospitality, office jobs, administrators, managers, hospitality, waiters, waitresses, supervisors, baristas, twĩna mawĩra maingĩ mũno. Kĩrĩa mũndũ arabatara gũka nĩ gũka oige niĩ ndĩrenda wĩra ũyũ. Ndĩrenda wĩra wa driver. Niĩ ndĩrenda wĩra ũyũ, twĩna wĩra ma transport, twĩna mawĩra ma security, literally gũtirĩ wĩra tũtarĩ wa mũndũ. Kwĩ mũndũ ũranjũria haha, kambuni ĩno ĩrĩ o gũkũ bũrũri ũyũ kana hena kũndũ kũngĩ ĩrĩ? Nyambe ngwĩre kambuni ĩno itũ to Kenya, ithuĩ tũrĩ international. Twĩ mwena wa Brazil, twĩna ofici kũndũ gũgwĩtwo South Africa, Pretoria, na twĩna ofici Boulevard Towers, Uganda, na ofici ĩno ingĩ itũ ĩroka gũkũ Kenya, twahingũra ofici mwena wa Eldoret. Nayo nĩ ngathiĩ kũrũria. Ĩyo nĩ twahingũra tondũ nĩtũrona nginya andũ a Eldoret nĩ marathĩnĩka gũkorwo magĩũka Nairobi. Twahingũra ofici mwena wa Eldoret, mwĩroreri witũ. Rĩu ndĩrenda o mũndũ wĩ harĩa ndona magĩtia namba rĩu, na ndĩrenda ũcokerie andũ erĩ kana atatũ message, kana mũndũ kwenda kũria kĩũria.
namba iria angikuria kiuria thaici twi live namba iyo ni iriku? Namba iyo ni 0702 236 946 0702 236 946. Cokera ringi. Na mukorwo mukinyandikira ndumiriri mwena-ini wa WhatsApp. Ungikorwo wina thimu ya WhatsApp, ndumiriri ya WhatsApp ni gukorwo ngihota gucokia na ihenya. No ungikorwo nduri na thimu ina WhatsApp, hurira thimu. Okay. Kwina complain ikoretwo ya thimu, ndiu kana no hote gutheria haha tondu nduramiona nginya thiini wa SMS ni yakwa igiuka ati ni makoretwo mukihurirwo thimu na mutiroya. What happened? Haya matinire Kenya betherie uguo muthe twi live TV nya betherie ati o muthenya ri twiraga eroreri twendaga tugakwira wirehe ofici no nyita tondu andu marauma kuraihu muno na mona moka ofici ri hihi nona gukiri na andu maragiuka physically ndikiamba gutiga ageni aria mokite ofici nya benjoe thimu nikio twiraga mwiroreri witu ngikorwo wina thimu ya WhatsApp ni ohega gukorwo kinyandikira message mwena-ini wa WhatsApp tondu nona ni ngota gukimikora ta makangikora missed call ta magana maigana ona ri ningukihota gucokia ciothe matini no wego mere ati muthenya umwe ra receive andu ta igana aingi muno muthenya ndirakorwo na andu hakuhi magana mere ona ni maingihaga nginya andu ngamaiga boardroom tukaraniria ta kimwe tondu ndi andu a nyumba ni andu a mucii ni ukoya gikundi kia andu 2020 ngoya gikundi kia andu 2020 ni ukite office ni wonete boardroom ndimionete haya kiuria ni getha ucokie message hena mundu roria atiriri oka na document ciake na nioka na mbeca iria muramwira na nduragweta mbeca iria murabatara araikara ihinda rigana atia nigetha mumunengere visa yake na mumunengere kana akorwo akiumagara guthi gwetha wira araikara ihinda rigana atia? Haya wona woka gwitu ri tukoragwo Kenya begwete marihi tukorwo na marihi ma 170 no ndwiragwo urihe ciothe wiragwo urihe 100 kana 120 cia gwika down payment icio ingi ukariha visa yauma nyendaga kwira mwiroreri wakwa nyendaga kwira client wakwa the truth visa no icerero kana yume na ihenya nikio ngwiraga utuhe kahinda ka meri eri kana 3 nigetha ingicerero matini ri ndukaigwa wina hahu ngoro-ini ugakorwo ukimenyaga wega biyo Ivan ni anjirire atia ni meri eri kana 3 no na ngiuma na ihenya ri kiu nikio gikeno gitu eni oguo ethiete muno ni mieri 3 haya mahe namba ya thimu oro ringi namba ya thimu ndakorwo ngiandika haria comments no mukorwo mukimiona hau na ni 0702 236 949 micokere ringi 07 gifugo reke njokere nundu wa mundu rai haria mwisho na haria muci na ndakio igithungu ni gifugo 7 gifugo 2 3 kenda 4 kenda. Wow. Uria kiuria kiria ungenda kuria aive twi nake ndagika 2 ndimuhe ndagika 2 akorwo hau agicokia kiuria kimwe kana 2 nigetha nawe ugikorwo wi hau ugo wina mwana waku renda athie Canada kana UK kana kuria guothe waigua kana mawira kana wira uria waigua ungibatara guthie uria kiuria ndakuhe ndagika 2 no nguririkane ndagika icio 2 ati ndigitie ndagika cigana ndagika 20 nigetha tukorwo tugethana muhotani wa ciringi 300 tukorwo tugethana muhotani wa 300 na pebi namba niyo ithini wa screen ni yaku ya 919155 pebi namba iria gutuma ciringi 99 nigetha ugerie munyaka wa 300 ni 919155 account ni K ungihoteka tuma maita maingi nigetha ndagika citigarite ndagika 20 ukorwo ukiamukira ciringi 300 o kwina bonus ya andu 20 o mundu 20 ithaa riri kiri andu 20 na ithaa ria gatatu andu 20 ndukigeria munyaka uyu na wakwamukira mbeca ciringi 300 guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri yes tuthie na mbere ni ndana usinyitite muno riu ni ndona mundu witwa Josephine wa Weru aroria una caregiver kazi UK na requirements ni nini requirements ni ndakorwo ngigweta Josephine no ukorwo kinyandikira message to mathaa matiri mwena-ini witu nyandikira message haria mwena-ini wa WhatsApp 0702 236949 Nedroiga mundu gwitwa Michael aroiga following live Jose akoiga count me in Jose wa kutu tune so much Michael akoiga good job no korwo ni client wako ucio ni client wako ucio aroiga good job re
Mary aroria niki utaramwita Eunice mbona uniiti wewe ningumwita ucio ningumwita ndirona ciuria nicio njetereire mukorwo mukiuria no na ngiongerera ri nyambe ngwire atiriri ni kuri mundu ndirona ha kiuria kana visa ni guarantee haya reke nyambe theri haha theri-ini visa ri ndiheanagwo ni WordStat visa iheanagwo ni embassy na ni 98% guarantee no ungika kuthie uria gutagirire ri ungiimwo on such a case ri ndu kuri korwo na andu makiimagwo visa ugathie ukaimwo na reason cia kuimwo visa no ukorwo wi criminal wina criminal record kogo no oraganire kana no ekire wina irore no iro fingerprint ne government wina mahitia maiganona ayo no ikorwo ire reason ya denial nayo tutingikorwo tugiguteithia tondu no menya riu wakimwo visa ri tondu matirake ndogike crime guku kiurire naku nanyita kogo ni 98% guarantee macokerere mawira maria wina mwinamo ucoke macokerere namba ya thimu nigetha tukorwo tukirikia interview no yaku nyambe ndimucokere haria turi twambiririe na hau matini twi haria mwena-ini wa building igwitwo Pension Towers iria i hakuhi na GPO tie wengi ni igiri Nairobi haya namba yako ni 0702 236949 0702 236949 tuna mawira ma agriculture tuna mawira ma office jobs tuna mawira ma construction tuna industrial jobs tuna mawira ma caregivers tuna mawira ma hospitality na tuna mawira mage maige muno ginya drivers ginya security yani gutire wira tutari naguo contract na tukuheaga ginya work permit open work permit ino guteithagia kuruta mawira mere kana matatu haya nigetha umagare kira kigituma andu me haha magu trust na marehe bia ciao na moke niki haya kira kigituma renda unaria mokite office mabe matwire comment ni hau twandikira i hau tondu ni tukoretwo tukimuteithia na ni moyo uguo kira kiugwa ni personally matini ni ndigaga na aciari no anyita ndeithagia ndaguteithia muciari umwe agathia akandehera aciari acio angi eri kana atatu no anyita ni no nguhe word yakwa na nikio ndi haha muthenya wa umuthi nigetha ngoro ngiaraniria nawe na ngwire uka ujerere ukatwaranirie ukai Made kinya i office wona mwakinya haria uria Ive wa Wanjogu haria reception twaranirie mwe kwa mwe wow asante sana ndokigeithania kuria Nyeri ni Nyeri no nyambire kugeithia bare yothe ya Karumwa ni njugaga muciari no okaga wa mbere tondu kotiwe ngiri haha Wanjogu igwo geithikite muno no nyende kugeithia client yakwa Alice aruti aria turutaga no wira haria mwene wa WordStat mdosi wako no nyende kugeithia mundu wothe uratwirorera umuthi igwo geithitio ni kambuni ya WordStat na wigwo ugikaribishwo guku mucii na wona wakinya haria tukuheaga gakombe ka juice kana ga mai kana ga cai kakorwo mundu wa gacai gatubia no nyita tutritaga mundu wothe ta family koguo ni muigwa mukaribishitwo muke kare WordStat Africa family na we have cast wa na wego mene nigetha ni ukenagia mundu kwari Gikuyu wega ni kuri mundu mu half caste na wangirwarie Gikuyu ndangiaria ona aria maciarirwo Gikuyu-ini ni gukora mundu akiuga niyo na Gikuyu ndihotanaga nakio na aciarirwo ni mu Gikuyu uguo ni ukenagia na mere we mu half caste wako they have cast wa Brazil na they have cast wa Mugikuyu na reason ya kumenya Gikuyu ni tondu ndarerirwo ni shushu gwiciria tito wa Bethi ni aigua ni aranjuritie uhoro wa 170 kana nicio nginya fees haria fees riu ni aerere wa wega muthererie riu ni aranjuritie mbeca cingirigana ya 50 ya 70 ri no cio nginya maundu ma guthie Canada riu gucia ni athereruka wega nego akithereruka nego ni mahe utheri ni mwega namba ya namba ringi ya muico 0702 236 949 0702 236 949 wow thank you Yuma kambuni ya WordStat aria marage gutwara mabururi matiganite nigetha ukegira wira na nio mekurugamia tabarire no ithaa riri ria mbere na ni wakiigua horo ria makiri naguo na nguraga nie njikaraga ngaguteithia na kiugo kia Ngai ngaguteithia na rwimbo o hamwe na guguteithia na gukuria meciria na thiini wa Kameme TV muthingi wa rwito kuina tu ati kigoco gikaino tukainuka tukahoya no wega tukamenya rucio ni rabatara kugura kamutu ni rabatara kuraga kuo ni rabatara guteithia family
iri na nikionaga tukorogo na wonjoria thiini wa tafarini no ya kigoco ona we na kambuni yaku ndugioke haha tugathia mbere na wonjoria ni tondu maundu makorwo mari mega ngwirire umuthi maundu ni manene muno tondu apostle etago apostle Ndura wa Ruigi hamwe na ithuĩ Apostle Ndura wa Ruigi hamwe na ithuĩ na ndiramenya ndagĩka cigana ona cirathiĩ nĩwe gũkorwo akĩingĩra haha ũguo nake ndungata ĩno ya Ngai ĩtũnengererie ũhoro na nĩtugire ũmũthĩ kuma samba na nĩkĩo mũthuri ũtũmũreire gũkũ tondũ no tũmwĩtire nake nĩ hiro thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ njamba na rũĩra bũrũri ũyũ na ndiendete rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na njĩra nene mũno na to Ngai nake nĩ amũnyitĩte guo akamũnyita nĩguo gũkũma nake Ngai anyita mũndũ ũguo ndarĩ itherũ ma ndarekagia amũtuaga mũndũ wa Ngai ũtimataraga maũndũ marĩa waneka bũrũri wa Kenya tibataraga atĩ waneka atĩa no oka harĩ we wahera mehia ndaroraga rũciũ agakwerũhia na agagũtua mũndũ ũngĩ kũna atĩ ũmũthĩ tũrahunjĩrwo nĩ Apostle Ndura wa Ruigi haha thĩinĩ wa Kameme TV ndetia gũthaka na Ngai nĩ agaroraga mũndũ ti mũtungatĩri ta horera oro hau ndagĩka 2 kana 3 nĩwe tũgũkorwo tũkĩingĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ndĩramenyithio twĩna wina wa ciringi 300 twĩna wina wa ciringi 300 wa ithaa rĩrĩ baby number nĩ 919155 baby number nĩ 919155 wina ũcio aikoro my brother ũgwĩtwo Jose eho wa ithaa rĩrĩ rĩa mbere no wega ndĩmũtangathe aretwo Joseph Karanja ũcio nĩwe warĩkia kwamũkĩra mbeca fari na ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩa kerĩ twĩna mũhotani ũngĩ wa kerĩ rĩu aikorwo Joseph era-inĩ rĩ to wega njanarĩrie nake thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Joseph ũcio niĩ hello Kameme hello Kameme ndĩrakũigua hello Kameme ndĩrakũigua ngwĩciria nĩ mwakĩmenya harĩa mũtahihinyĩte nĩgetha maũndũ marĩ mega no wega kũririkanio nani nĩ ngũheanaga ciringi 1,000 andũ 20 ithaa rĩrĩ rĩa mbere ithaa rĩu rĩa kerĩ andũ 20 we ũgwĩkĩra credit kĩa rwĩmbo rwĩtagwo ngakorwo na ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesũ ehotorera muoyo ajĩkĩre bas rwĩmbo rũu ngwĩraga rĩrĩa wekĩra ona nĩ wanjikia mbere nĩ waikia tabarĩra ĩno mbere nĩ wa support kĩheo kĩa Martin wa Janet ministry ĩno yakwa nĩ wa me support ũguo rĩrĩa rwĩmbo rũu rũraina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkoragwo ũkĩnjikia mbere akorwo wĩ shabiki akorwo nĩ wendete Martin wa Janet ndwĩkĩre rũgambi rũrũ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na ũrahihinya *811*335# ũrahihinya thimũ yaku *811*335# rũgambi rũrũ ũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na nĩngagũikĩria credit ya ciringi 1,000 mwerekera ndũkĩmonererie tũcokererie mũthenya ndĩriragĩria wa gũcoka kwa Mwathani tũkarĩhwo motungata wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *811*335# oya thimũ yaku hihinya *811*335# wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku Wow, gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ ithaa rĩa mbere na nĩrĩo tũrenda gũthiĩ breaki na nĩgetha ũmenye maũndũ marĩa megũkorwo ithaa rĩu rĩngĩ nĩndakwĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ mambo ni fire sana nĩ tondũ ndungata ĩrĩa twĩnayo nayo nĩ ndungata ya hinya ndungata twendete thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na tũkamĩtĩĩa mũno nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai ũrĩa ĩraruta na ti mũndũ ũngĩ etagwo Apostle Ndura wa Ruigi na ndakĩmuona nĩ ũcio nĩ ingĩra gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ tũgeithie harĩa baba witũ ũrĩ mwega microphone nĩ yora mũndũ gwĩtwo Mbũrũ na nĩ rĩu ĩũrĩte ndangĩkĩiguĩkana na kũrĩa nja nĩ gĩthondekwo wega. Asante sana kama ile roletwo igakorwo njega
ni hingũra microphone yo wega nigetha ndungata ĩno ya Ngai iguĩkane wega. Apostle Gitahi ndirakona wi mitambo-inĩ muno, mundu gwitwo Ndirango ndirakona wi mitambo-inĩ muno, mundu gwitwo Wairimu ndirakona wi mitambo-inĩ muno, asante sana. Na mundu gwitwo Wanjiku ari kuria Nyandarua ndiramune mitambo-inĩ muno, asante sana. Na ndikiuĩ kana nĩ yagire yo tondũ nĩyo ngwendaga hũthĩre nĩũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mundu gwitwo senior pastor Joyce Fundi Ngai arokũrathima kuma kuria Mũcatha Banana ũgakĩja unangoja mtumishi wa Mungu sana. Microphone ni yagira baba itu. Nĩ njega ĩno. Karibu sana mageithie. Geithe Kai. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Athikĩrĩria othe a Kameme TV. Yes. Ona macambĩki ma Martin wa Janet. Asante. Nĩ mũthuri nyendete. Amen. Na nĩ mũthuri wa Ngai. Amen. Nyuma kũndũ kũraihu mũno. Ngĩgakinya gũkũ nyuma kũndũ kũhunjagia. Na nĩ mandũ mangeithi manjĩra geithia mũthuri ũcio. Yes. Na ugeithia andũ othe macambĩki ma Kameme. Na ithuĩ nĩtwageithĩka. Na ũmũthĩ ndenda kũbundithania. Hingo gĩtwabundithania gĩthomo kĩarĩ kĩega mũno. Kũrĩa Kesha. Kũrĩa Kesha. By the way tũgũcoka rĩ? Tũracoka rĩ Kesha? Mweri 14. Mweri 14. Saturday no. Mweri 14 ke Friday. Friday no eroka. Ũguo nĩ kuga we mũikari wa gũkũ Nairobi. Mũikari wa kũrĩa Kayole. Mũikari wa Gĩthũrai. Mũikari wako wa Gĩkomba. Wa Mathare. Wa Mathare. He biacara ihũragwo haha ũguo hau coffee house nyũmba ĩrĩa tũgathiĩ ĩtagwo hakũrigania marigiti gwethaga aruti a biacara a marigiti mweri 14 Friday no ũgoka na twaraba tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kwa ndungata ĩno ya Ngai mũtumishi wa Mungu ukai nĩ mũthũngũthũ nginya gũkie nĩ mũthũngũthũ nginya gũkie asante manyiti ogeni rĩu tondũ nĩ magoka rĩu nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũmũthĩ nĩ kwenda kũbundithania ũrĩa mũndũ ahotanaga mbara ategũthiĩ mbara ũrĩa mũndũ ahotanaga mbara ategũthiĩ mbara aikarĩte handũ ahurũkĩte mwathani akamũrũĩrĩra owe mwene yes hatirĩ ũndũ ũngĩ ndũkĩhorere hau mũrũrĩri wa Kameme rĩu Ngai ndakĩrĩwaga mbara wĩikarĩte o hau tiguo ndungata ya gĩtwĩra etagwo Apostle wa Rũingĩ tũthiĩ burĩki tũcokererie na ndungata ya Ngai nĩgetha tũ continue na kiugo kĩu gĩa bata nĩ ũririkane Friday tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa ahunjagia nĩ egũtwĩra nĩkũ na ashirika othe a kanitha ũrĩa ahunjagia tũthiĩ Yesu wakwa toke Mabena makine modia Kiana ruona Sikine modia Niko na Jerusalem Mwede kura yuka Ega betio na ule mwotale wone kade Ega moi kadi adija yuka kujira Atuera tuinoke Sodia yuka Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu mikopo rahisi kwa kila mtu.
Malipo ni nafuu dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Hihi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Oiga nyambata nieno ngombata Oiga jikoro keno ngodhie Mikere ungo kararie Mahoya mare makiambelelia Nigebarelia ngogo dhaira Kai wakwa ukajigua Demogore Nada kamea Jesu Ukavadi tabarĩra ya mwĩgarĩko wa mathako na ĩrĩa ĩgũkinyagira oro mũthenya wa Jumamothi mĩarahuko. Has a go, brilliant. Timu ya Manchester United nayo inapoteza ũndũ ũgagi mĩthakĩte ina game 12 tarĩ ĩrahotwo cia ligi. Ndaigua ndagweta ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa timu ĩrĩa yahota. Inyuothe mwatheka. Mpira kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na watho wa FIFA ũbatiĩ gũthakwo under natural condition. Harĩa tũrehaga athaki timu cia mũbira anyiti itemi ya mathako matiganĩte. Hii ndio ile ngumi na ukata kona namna hii. Na gũkũ tũtioyaga gathako na ithako mathako mothe haha nĩho tũkũrehagira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndamunyita ugeni oro ringi thiini wa tabarĩra-inĩ ya Kigoso Friday na ngakinyita andũ othe me mitambo-inĩ ngacokia ngatho ni kuona message nĩ nyingĩ mũno kuria nenda-inĩ kwĩna andũ ngiri na ngiri maratwĩrorera. Asanteni sana na ndakonda introduce ndungata ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere na kiugo Apostle Ndũra wa Rũingĩ na mũthenya wa Friday tugakorwo imwe kwa imwe kuria ndungata ĩno ĩhunjagia ũguo mũikari wa kuria Marigiti kuria Gĩkomba kuria Nyairobi gatagati we wikaraga Gĩthũrai we wikaraga kuria guothe wikaraga ona kũrinu wothe tugatũngana kuria Nairobi gatagati nyũmba ĩtagwo Coffee House nĩ kundungata ĩno ĩhunjagia ũhoro wa Ngai na tondũ ĩ haha na nĩ yakorwo ya introduce kiugo kĩrĩa araria mũthenya wa ũmũthĩ no kũmũingĩria oro rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Karibu sana ndungata ya Ngai Apostle Ndũra. Thank you muno. Ti Coffee House, Coffee Plaza. Oh, Coffee Plaza. Enyitanĩte na nyũmba ĩtagwo Kahawa
House. Kahawa House. Opposite stage ya Easy Coach. Tamanyite ogeni haria kamera-ini iria wega. Ugioka barabara-ini ya Haile Selassie. Haile Selassie niwe yoete kuma Marigiti kwa Bataginya haria Rerwe. Ugaikũrũka ũguo. No rĩu haria tũkoragwo nĩ haria ũkona ngari cia matatũ ciĩtagwo Easy Coach. Yes. Nĩ harĩ nyũmba yandĩkĩtwo na ndemwa cia white nene ĩtagwo Kahawa House. Yes. Ĩnyitanĩte na Coffee Plaza. Wow. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Coffee Plaza. Thĩinĩ wa ngoroba ĩtagwo Mezzanine. Ngoroba ya Mezzanine ĩkoragwo ĩrĩ ya itonga ta ithuĩ. Nĩ ya itonga. Nĩ kũndũ gwa itonga. Cia bũrũri. Woka kũu ĩyo nĩ hekaru twakĩire Ngai. Amen. Kĩgongona gĩthingu. Arĩa mareroragĩra nĩ maronire Bishop Harrison Ng'ang'a nĩ arokire na. Ndamuonire Sunday. Aratwĩkĩra tiki. Ndamuonire Sunday akĩruta igongona. Arauga andũ rĩu nĩ mahunjie. Dr. Harrison Ng'ang'a tondũ nĩ mũrata witũ na anoka haha rĩ. Tũramuonire aruta wĩra mwega mũno mũthenya wa Sunday no. Na ithuĩ nĩ tũgathikwo Friday. Nigetha tucokerie Ngai witũ ngatho na tuhoere bũrũri witũ nĩ tondũ ũguo bũrũri gũikarĩte na ũguo maũndũ mahana no woka wĩharĩrie kũgoca Ngai na kũnengererio mũtũrĩre mwerũ mũthenya wa Friday. Karibu sana kiugo kĩrĩa ũratũhe ũmũthĩ. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda kwĩbundithia ũhoro wa kũhotana mbara ũtegũthiĩ mbara. Ũtegũtinda ũgĩthiĩ. Tondũ andũ aingĩ nĩ mehete ũhoro mũingĩ mũno. Tindagikia ngundi riera-inĩ. Nĩ magĩire na heho makamaka kaũndũ kanini nĩ kakũhahũrire. Wathiĩ thibitarĩ werwo atĩrĩrĩ gathundo gaka rĩ no gatuĩke cancer. Kumania na hau kahũrĩra tata ukahũrĩra mama ukahũrĩra rĩu rĩ njigai mahoya-inĩ ũrĩa ndirona gwĩkwega. Rĩngĩ mwana waku nĩ ngatirwo thukuru njigai mahoya-inĩ. Rĩngĩ nĩ gũthiire atĩa no he kĩndũ kĩmwe tũtamenyaga. Yes. Atĩ Ngai nĩ augaga rehe ibara ici ciothe kũrĩ niĩ. Tondũ niĩ nĩ ni mwene mbara niĩ nĩ ngũkũrũĩrĩra mbara. Ũngĩthoma ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene kwambia hau ĩmwe nĩ tũgĩe na mũndũ gũtũthomera. Tito wambethie sawa. Kuga ũũ. Twĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ? Ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ twakwanjĩrĩria mũhari wa mbere. Na rĩrĩ thutha wa ũguo andũ a Moabi na andũ a Amori marĩ hamwe na Ameuni amwe magĩũka kũrũa na Jehoshafatu. Rĩu no igua acio nĩ ndũrĩrĩ ithatũ ciebanga mabũrũri matatũ. In fact ya gĩthũngũ yonanagia tarĩ mabũrũri matatũ. Uganda, Tanzania na Ethiopia cianyitana kũhũra Kenya. Na ũhoro ũcio nĩ mũnene mũno ũiguĩte mabũrũri matatũ nĩ megũkũmbanĩra na mabũrũri mena hinya gũgũkĩra. Moke mahũre Kenya. Maũndũ marĩa matũgũmagĩra hingo ciothe rĩ makoragwo marehetwo nĩ ngoma. Ngoma ti kĩhĩ. Ngoma aikaraga na Ngai. Makoragwo na kĩhako haha. Makoragwo na kĩhako haha. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkwĩra niĩ no ahotane kũrĩ ngoma. Na nĩ oĩ thiri cia Ngai. Ngai atarĩ ho ndũngĩhotana. Ta nĩ tũthiĩ hau ha kerĩ. Andũ amwe magĩũka makĩra Jehoshafatu atĩrĩ mbũtũ nene ya ita kuma Edomu nĩ ĩroka kũrũa nawe yumĩte mũrĩma ũrĩa ũngĩ wa iria ona rĩu nĩ kinyĩte Hezezoni Tamaru na nokuo Eni Gedi. Naigua already thĩna nĩ mũingĩru. Ũguo ũkĩnja kũmenya mathĩna marĩa marakũrigũmĩra rĩ makoragwo makinyĩte. Ũngĩona ũndũ ũngĩkũhianĩkĩra ũndũ ũcio wekĩkĩte in the spirit nĩ warĩ mũkinyu nĩ wakinyire tene nĩguo ũtaramenyaga. Mũrimũ ũcio wĩnaguo rĩ wakinyire tene nĩguo ũtaramenyaga. Thĩna ũcio wĩnaguo rĩ wokire tene ũtũraga gwaku nyũmba nĩ mũthenya wa gwĩka atĩa wa kwĩyonania. Ũguo ti ũndũ ũngĩhotana naguo. Mũrimũ ũcio wĩrĩtwo wĩnaguo ti ũndũ ũngĩhotana naguo. Thĩna ũcio wĩrĩtwo wa mũtumia waku wa mũthuri waku wa nyũmba yaku kũgũa maũndũ maku gũtharũkana ndũngĩhotana ona ũngĩenda. Kĩrĩa kĩhotanaga tondũ ũndũ nĩ wambire gwĩkĩka. Ũguo nĩ ũkungĩirio wara thikũ nyingĩ ũtarĩ wamenya. Ũguo andũ aya rĩrĩa maugire erirwo atĩ arekio amwe nĩ mokĩte na mũndũ ũgwĩtwo Jehoshafatu akĩmaka ngoro na akĩhiũka. Ũguo nĩ kũrĩ kũhahũka. Mũndũ nĩ ikaraga kahahũka. Nĩ kũrĩ kũhahũka. No wahahũka rĩ wĩkaga atĩa? Tũthiĩ verse 3. Jehoshafatu akĩmaka na agĩtua itua orie ũtaro harĩ Jehova. Yes. Agĩtua itua rĩa kũria ũtaro harĩ Jehova. Nĩwanjĩrĩria kũhotana mbara. Itua rĩa mbere
tikoro gutengera kwi mundu uriku kana uriku kana kuhoya uteithio he neighbor kuhoya uteithio kwa neighbor kana gucaria uria kwena makiri ma mbeca ati ukathi thibitari ni kwamba kuhoya mataro. Daudi mauma bara ri akorire atumia kere ni akue ciana ni ngue mburi ni ngue ndaigana kuma guthigutengeria andu acio acokire nyumba inyumba-ini ria yake ya ihoero akiamba akiuria Ngai ni wega nginyire andu aya ngahurane nao uguo ikinya ria mbere ria kuhotana bara ni gucoka utekumirwa ni gucoka hari Ngai na kuria Ngai atiriri ni wega maundu maya tondu no ko ni Ngai urakuhura na nduramenya na king'ang'ano giaku ng'ang'ano gitaka Ngai icindwe etira Ngai pepo na ni Ngai ureta pepo taki agathi haria gateithia ni areta pepo reke ndimuhinya hinya oh my goodness tuthi hau hangi namba 4 ketulikia 3 nake akianirira Juda guothe kwihingwo kuria irio nao andu a Juda makiungana methe uteithio kuma kuri Jehova Titheru magiuka kuma matura mothe ma Juda neguo mamurongorie. Yes. Uguo kindu kia mbere warikia gwita Ngai ni kurongoria Ngai. Amen. Manyitanire othe magiuka magitana makioya moko mao na iguru makirongoria Ngai. Marongoria Ngai niki nigetha Ngai ahote kumahe direction. Ngai niwe muhurani na niwe muhotani. Ningi ni mendaga guthuthuria kumenya atiriri bara ino ri Ngai hihi ni amiui tondu maundu maingi maratuhura ri Ngai ni akoragwo akimamenya nikiboko tukorwo tukihurwo tutekumenya no tondu tutiui na tutiriogi ri tugathie kung'ang'ana uri urang'ang'ana urathie urikirite irima noguo Ngai akwirораgira na noguo Ngai akuringaga gicamio tondu he miaka iri ugite ungithoma ibuku ria tiriri bururi 6 muharie mwemwe yugaga atia nao ciana cia Israeli cigika maundu mari magigi kuri maitho-ini ma Jehova na akimaneana miaka 7 moko-ini ni ma Amidiani kai utakenjira atiriri wi moko-ini ma Amidiani kana moko-ini ma mungiki we urie tondu mungike hingo twari mungike ithu twari Amidiani niguo ndiracokire guthoma ndabudithio ni bishop ni mutiariaga indo ciene tuhu mukarugamia ngari ciene mukoya inyu mwakire Amidiani mwari Midiani tondu Amidiani metagirira mugethe bagoka magaku na Ngai yake mukura kuu we wi kuu imakai na mwari orui riuri ungikorwo ni anitwo ni Ngai moko-ini ma Amidiani iyo yetagwo judgment. My goodness. Tondu judgment ni iri miaka na judgment ya andu aya merirwo atia miaka 7 ya gutura munyarira bwa ni Amidiani uguo ono ngihera judgment ye ngiuma ono ngihera miaka iri yagwetirwo no nginya iri hinga gatohora Ngai tuteithie tuthie hau hangi nake Jehoshafatu akirugama mbere ya kiungano kiu kia andu a Juda na Jerusalemu o kou hekalu-ini ya Jehova o mbere ya nja iria yari njeru uguo namba 2 ni ikinya ririku ni nyumba-ini ya Ngai nake Jehoshafatu ageturia maru agethie nyumba-ini ya hekalu-ini ya Ngai hau niho mathire gwitira Ngai na ukumwita atia no ni hari formula ya gwita Ngai riria kwanaumira gathina ri ti kurugerera Ngai tondu kuri mundu ungi makoraga makihoya mahoya mangi mahoya go ndiu kana wana maigua ona Ngai agathituka mundu nginya ni ahoire augura urungi kaba riu muraika tumuri ni muraika tumagoti Ngai uka akarigo mundu ni kurira ararira atumu ni ukaga akiruta thio igwe mundu gwitwo matini arauga atia ni ikurukaga arabata bunda okari agathikiriria agacoka kuria igura kauga atiri ni ndaigua inegene no ni ndaigua tari bunda cirarira kundu kuriku riboti yaku ikakanjwo tondu riboti ya bunda ndigukinyite no niguo ka riboti ya bunda uringe gacoka kuma na bunda na kuma na nguku na kuma na riri kuma na manyau kuna inegene tu ihoire riu riboti yaku ni yorira riu ni ukionaga mundu ni aturaga hoyaga aturite agiete andu thakenda cio tuku na mahoya no mahoya macio matikinyaga na andu matiyuragia ati niki kiagiria mahoya makwa kwi mundu turaga katoroni akugagata ngui
kana agamba ta ngũkũ no nyita akenja atuga niĩ ndĩrahoire nginya mĩmera ĩrora nĩ ma ya Ngai ĩraharũrũka na nĩ kũgamba ũragambaga hatirĩ ihoya rĩrakinyire ũrainũka ũgacoka ũgĩkinya mũciĩ bakora mathĩna makinyĩte mũromo-inĩ ũgaika andũ makũragia atĩrĩ mũndũ ũna nĩguo ahoire rĩ thĩna nĩguo arĩirwo nĩ thĩna rĩ na gũthiaga atĩ tondũ Ngai harĩ ũrĩa etagwo no nginya ũmenye gũthiĩ gũtonya harĩ Ngai Ngai ndatonyagwo oro ũguo aca ndatonyagwo tondũ wĩna gathuti ndatonyagwo tondũ nĩ ũĩgwaria gĩthũngũ ndatonyaga tondũ wĩna kĩremba aca he ũrĩa miura ona Jesu atwĩrire atĩrĩrĩ mũhoyage ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrũ ũthamaki waku wĩke atĩa wamba nĩ Ngai nĩ mũndũrũme andũ matirĩ mamenya Ngai nĩ mũndũrũme na mũndũrũme nĩ mwĩtĩi mũno ona angĩkorwo ahĩtĩtie nĩendaga kuonania tu ũhĩtĩtie we mwene ti wahĩtirie nĩ harĩ formula ĩtonyagwo mũndũ ũgwĩtwo Sara etaga mũrũme atĩa mwathi wakwa ũguo kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere gĩa kũhehenja Ngai nĩendaga kũhehenjwo mũndũ mũhehenju Ngai nĩendaga kũhehenjwo ngoro yake wambie ũmĩhehenje wambie ũhehenje ngoro ya Ngai wambie ũmĩnyihie nginya tondũ ugaga atĩrĩrĩ I will never forsake you nor leave you no rĩu Ngai rĩ no nginya wambie ũmũthaithe ti kũmũrũgĩrĩra wambie ũmũtũgĩrie Solomoni oririo atĩrĩrĩ njĩtia kĩrĩa ũrenda kiuga ndenda ũgĩ acha ajie kuga nĩ thengio kamba gũcokia ngatho we Ngai wa Ngai ciothe niĩ kĩrĩa ngwĩka nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria baba ikarire gĩtĩ kĩu ona nĩ ũndũ wa kwambararia baba na gũtũma baba atuĩke mũnene biũ agaikũrũka akauga atĩrĩrĩ ona nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhingĩria baba ihoya rĩake ũrĩa waugire nĩ ũkamũhe mwana wake hatirĩ handũ egwetire nginya mũico hatirĩ handũ Solomoni egwetire no harĩa akinyia akiuga atĩrĩ niĩ kĩrĩa ngũkũhoya tu nĩ ũhe ũgĩ wa gũtongoria andũ aya maratũrĩte matongoretio nĩ baba nĩguo wambe wĩyage we mwene wĩyage mbere ya Ngai ũnyihe mbere ya Ngai nĩkĩo mũrigagwo atĩrĩrĩ andũ mũndũ ũyũ rĩ ndahoyaga mũno no nĩ aiguagwo ũrĩa ahoyaga mũno no ndaiguagwo mũndũ ũyũ arambĩrĩria kanitha mũthenya ũngĩ na nĩguo ũrona nĩ nenehire hau nĩ wĩragwo wĩ wa devil worshipper no nĩ kũmenya thiri ya gwĩta Ngai Ngai ndarũgagĩrĩrwo Ngai ti kĩhĩ Ngai ta maithikiri Ngai nĩ mũthamaki no anyita ti ũrĩa haicaga mũthamaki viki kana mũithikiri ũgathiĩ atĩ mũthiĩte Ngai wambaga kũmwetha na kwĩhehenja we mwene wĩhehenje nĩguo ũnyite ngoro ucoke ũnyite ngoro yake wanyita ngoro yake rĩ wanjie kũmũhe promise my goodness iria akwĩrĩire tondũ Ngai nĩ promise nĩ promise keeper Jehova arotũteithia haleluya amen tũthiĩ hau hangĩ akiuga atĩrĩ we Jehova Ngai wa maithe maitũ githĩ tiwe Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ Wanyita? Na githĩ tiwe Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ kũu nĩ gwĩkĩra Ngai kĩano gĩtagwo kĩana nĩ kũmwĩkĩra nduano kũu nĩ kũhũra Ngai ngeta kũmwĩra we githĩ tiwe Ngai ũrĩa ũkoragwo kũrĩa igũrũ no wamba kũmũtambũra rĩu kumania na hau Ngai nĩ eka atĩa nĩ ambarara rĩu rĩ ndangĩhota kũrega tondũ nĩ wamba wamũtwara igũrũ wamba kũmũtũgĩria tũthiĩ namba 2 nĩwe ũthamakagĩra mũthamaki mothe ma ndũrĩrĩ no ũramwambararia hinya na ũhoti irĩ guoko-inĩ gwaku no igua rĩu na gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtiria we Ngai witũ rĩ ithuĩ ndwaingatire arĩa maikaraga bũrũri ũyũ mbere andũ aku a Isiraeli na ũkĩũhe njiarwa cia mũrataguo Iburahĩmu nginya tene ĩyo nĩyo twĩtaga blackmail wa mbere wa blackmail Ngai wambi ũmuonia atĩrĩrĩ ũtakĩhotagwo rĩu mũthĩ nĩ ũkũhotwo ũtakĩhotagwo we nĩ tuo wamaingatire rĩrĩa marĩ gũkũ we Ngai nĩ tuo wamaingatire mangĩreka gũthiĩ atĩa rĩu mekwaga gũthiĩ atĩa na we nowe Ngai ũrĩa ũtũraga kuo we nĩwe Ngai warĩ kuo ĩyo ĩtagwo blackmail blackmail Ngai nĩ wamba kũmũhota mũhote muonie nĩ we muonie gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ andũ aya othe ũrona maikarĩte haha nĩwe metereire njĩra andũ aya othe nginya ngũkũ nginya ng'ombe nĩwe metereire na nĩ moĩ ndũhotagwo na nĩ moĩ rĩu Ngai okaga emburugutu ena power tondũ nĩ wamũhe power tũikaikũrũke hau kĩanda nĩ matũrĩte kuo ona magaka hekarũ kuo ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku arĩa mwĩra
Ginya gũkũ tũtũrĩte kuo ona nyũmba ĩrĩa twakĩte gũkũ rĩ ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩ gũgĩthario. Makiugaga atĩrĩ gũgĩthario nĩ gũkĩhũrwo nyũmba yaku ĩgĩcinwo tũkĩonaga. Makiugaga atĩrĩ mũtino ũngĩgatũkora ona ũrĩ wa rũhiũ rwa njora rwa gũtũrũithia kana mũthiro kana ng'aragu tũkarũgama mbere yaku hekarũ-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩ tũgagũkaĩra tũrĩ hatĩka-inĩ nawe nĩ ũgatũigua ũtũhonokie. Eka atĩa? Kĩu nĩ kĩrĩko kĩa maithe arehe. Nĩacokia kiriko kiria kia maithe magetonya ku atiriria mukarugama haha ri mungaire ri ningamwitĩkania uyu ni areheru kiriko kia maithe akigirira metha iguru ahingie riu agacoka gaikara kandu akĩcũthĩrĩria Ngai ũrĩa gwĩka. My goodness, uguo nĩguo tũrenda twĩke oguo tu tigana bara ti kwĩgũmĩra kĩhũra thingo Tiago tindo kihura magitaimu. Kirathimo gĩtarĩ na stress. Kiu nĩkĩo kirathimo gĩtarĩ na pressure. Twarithia Ngai kahora. Murehe haha box mwikire box. O tore ucoke uikarire thuturu. Mucire nake. Mucire nake tuthi na mbere. Muhari wa 10. No rĩu haha harĩ na andũ a kuma Amoni na Moabi na kĩrĩma gĩa Sheiru arĩa wagiririe andũ a Isiraeli matharĩkĩre mabũrũri mao rĩrĩa moimaga Misiri nĩ ũndũ ũcio makimeherera na matigana kũmanina. Tathikĩrĩria hau eka atĩa? Aba era Ngai andũ aya niwe wagiririe mahũrwo nona nĩ moka gũgũconorithia rĩu wĩtuĩre matua rĩu arera Ngai atĩrĩrĩ wĩtuĩre matua we niwe wagiririe andũ aya nĩ mangĩagũthirwo na nĩ mangĩaninirwo no we niwe wagiririe meke atĩa maeka ũguo nĩ aba ĩyo ĩtagwo rĩrĩ kũrehe Ngai kũmũgucia kũmũingĩra nĩgetha atuĩke guilty. Nigetha bara amioye ambĩrĩrie gwĩcokera aje gwĩcokera na nĩ makweri andũ aya nĩ nĩguo akunyona tarĩ nĩ ndamahĩtithirie rĩu aukaga wothe tuthi 11 sure ĩkoigo ta kĩone kĩrĩa maragĩtũrĩha nakĩo waigua rĩu ta kĩone rĩu nĩ ambia kũmonia arenda kuonithia Ngai we niwe mwene mathĩna maya mothe ta kĩone ũrĩa marenda gũtuonia tuonekere maratũrĩha nakĩo tondũ mokĩte gũtũingata kũrĩa watũheire gũtuĩke igai ritũ kũrĩa watũheire ũguo nĩ watũhenagia nyita wĩra ũguo Ngai kawahenanagia Ngai watũhenirie nake akambĩrĩria gwĩcokera akaja gwĩcokera ciana ici cirathiĩ mwana aranjũria atĩa we Ngai witũ ithe ndũgũkĩmatuĩra cira nĩ ũndũ rĩ ithuĩ tũtirĩ na hinya wa kũng'ethanĩra na mbũtũ ĩno nene ũũ ĩroka gũtũtharĩkĩra tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka no rĩrĩ maitho maitũ niwe macũthĩrĩirie. Ambire kũrehe Ngai aremberaria Ngai amwe mathĩna maya twĩnamo nĩwo tũmĩte tũkorwo twĩnamo tondũ korwo nĩ watwĩtĩkĩririe andũ aya nĩ tũngĩamanire tene ithuĩ tũtirĩ na hinya ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa wĩ mũrakaru nĩ ta mwana akĩarĩrio nĩ mwana ithe wa mwana akĩarĩria ithe atĩ wekaga na nĩ ũkwenda baba witũ niĩ ũtirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka rĩu wehu rwa mbara naniĩ 13 haya ĩkoigo arũme othe a Juda na atumia ao na ciana na twana twao twa ngenge makĩrũgama o hau mbere ya Jehova matwarire mbere ya Jehova magĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai mbere ya Jehova maninwo mbere ya Jehova nina andũ aya nyũmba-inĩ ya Ngai ũkaĩre Ngai kuo ũthirĩre kũu nwanyita no hinya tigana gũthiĩ na gũkũ kwago tigana gũthiĩ kwa nabii na gũkũ kĩanda na gũcaria madifaina athiĩ atĩa thiĩ kĩgongona-inĩ noho ũthiĩ wĩtĩre Ngai hau noho hena umithio Ngai gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona gĩaku na wanjĩrire kĩgongona gĩaku nĩkĩo kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ nĩkĩo kĩaragĩrĩria mũndũ no mũinĩra karwĩmbo karĩa kainagwo atĩ kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ gĩkĩ kĩgongona rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire ndũkĩmwĩre gĩkĩ kĩgongona gĩkĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũthiĩ hau hangĩ na hĩndĩ ĩyo
roho wa Jehova ugikinyirira Jahazieli muru wa Zekaria no igwa ni atumana ni amutumanira riu muru wa Zekaria muru wa Benaia muru wa Jaeli muru wa Matania uria murabi wa ruciaro rwa Asafu riria arugamite kiungano-ini kiu nake akiuga atiri ta thikiriria we muthamaki Jehoshafatu na aria othe maturaga Juda na Jerusalemu o niguo Jehova ekumwira mutigetigire kana mukue ngoro ni undu wa mbutu ino nene ya ita nigukorwo bara ino ti yanyu no ni ya Ngai bara ni ya Jehova nehera bara ya thengio o ni undu wa ciugo tu ciugo nini ciugo itari na inegene ciugo horeru ciugo cia kwariria Jehova na kumwonithia bara ino ri ithu tutingihota shwa we niwe mwene maundu maya maundu maya mothe meroka guku thiri Ngai niwe mwene Ngai niwe kumbite ona ngomo cio no Ngai umumbite tu tugitige kubishana ducoke kuri Ngai duire Ngai o kaundu kanini no mwonithie Ngai bara ino tigane weri nie ndingihotana nayo tuthi na mbere gaka ni kega we kamuraini Rucio ri rokai guikuruka mumatharikire magakorwo makihaica magereire mwanya-ini wa Zizi na nemuka makorerera muthia-ini wa mukuru wa kuu weru wa Jerueli bas aigua nginya ni mero kuria makamakorera nienda kwiruta na nienda gwithamba ni uria muthuri amutetirie amero ucio ri Rucio tucemanie mukamakorera hana Ngai ungiambararia Ngai no rute igongona nyumba-ini ya Ngai akwiragira nginya itha amen riria uka gukurathima akwiragira nginya umenyaga nginya ugithi kurathimu mundu wa Ngai nginya ni amenyaga agithi gukua shwa tuthi na mbere ukoraga na mundu wa Ngai uturite kanitha-ini ni kwiga yega getaga ciana ciake hau akamera nie ni guthirira thi riu Jacobo etire ciana ciake kiraiha nigetha mumenye uria mugakorwo matuko-ini ma tene akimegaira tondu ari mundu wa Ngai tondu ni ari ngwataniro na Ngai muthuri uyu araria na Ngai tondu ni murata wa Ngai Ngai mwathani tuma ndugu na Ngai na Ngai kengwire he kaundu kamwe ndirabundithagia andu ndamwira Ngai ni baba no riri kaba ungimwita murata umutwe murata gukira umwita baba ni agitwike murata mutwe murata tondu weri tuge muiritu uyu angigwita angikore ni waithe wa muiritu uyu ri agie mahinda make ri niguo ni guka gukwira asa ikorwo mwendogo no ajire akija gukwira sasa unajua patie bao mpatie bao ni kanunue hii kitu imekuja kuhingurira ngoro yake nikio ino kwa takwire tondu ari murata wa Ngai nikio Abraham atari ahoto nginya umuthi na tutietanagia Ngai na andu angi tumutanagia na Ibrahimu Isaka na Jacob tondu mari arata kuna arata aku ri kana muthuri uyu ri endaga kwitania na arata aku tondu ritwa riaku ri iguru amen ungituma ndugu na Ngai ona andu aria othe megukorwo hakwi nawe mari gucaragia tondu mwi ndugu na Ngai ni ngwenda gutuika murata tutingire guku tutingire kameme tutingire hatha ici by the way korwo nduri urata na kameme na mama twambite kugia ndugu nikio tuthimu tuhuragirwo Martini ni ndirenda gugoka korwo nduri handu Martini ona gutire kihiki gikwaragiria kaba murata Job thondeka ndugu na Ngai kaba murata wa Ngai ungithondeka ndugu na Ngai andu othe athi na indo cia thi ikumaga thutha andu othe athi na indo cia thi cikumaga thutha ciothe hallelujah cirenda guikarania na murata wa mwene cio amen tuthi na mbere ini nigetha tuturikitie tinyu mukurwa mbara ino rugamai mwena wanyu mwihandei wega na mwionere uria Jehova ekumuhonokia inyue andu a Juda na a Jerusalemu mutigetigire na mutigakue ngoro umagarai mukang'ethanire nao rucio nake Jehova ni agakorwo hamwe na inyu ona wagithira ikaiguruka hau hanini ikaiguruka hau 18
Jehoshafatu akĩinamirĩra agĩturumithia ũthiũ thĩ nao andũ othe a Juda na Jerusalemu makĩgũithia thĩ mbere ya Jehova makĩmũhoya. 19 Ningĩ Alawii amwe a kuuma rũciaro rwa Kohathu na rwa Kora magĩũkĩra na igũrũ magĩkumia Jehova Ngai wa Isiraeli manĩrĩire na mũgambo mũnene mũno. Rũciinĩ tene mũno makiuma merekeire werũ wa Tekoa na rĩrĩa mambĩrĩirie kuuma-rĩ Jehoshafatu akĩrũgama akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ andũ a Juda ona a Jerusalemu, ĩtĩkai Jehova Ngai wanyu na nĩekũmũtiirĩrĩra. Ĩtĩkiai anabii ake na nĩmekũgacĩra. Nĩmũkũgacĩra. Wĩtĩkie Ngai wanyu na nĩegũgũtiirĩrĩra. Nawe wĩtĩkie mũnabii waku na nĩũkũgacĩra. Rĩu kwĩrwo atĩa? Ĩtĩkia Ngai. Tuma ndũgũ. Ucoke wĩtĩkie mũnabii. Tiga maũndũ maingĩ. Maũndũ magacĩre. Thondeka ndũgũ ya Ngai na Ngai nĩegũkũhota. Kiugo kĩega. Korwo no kũmũhũrĩra rũhĩ Ngai arogocwo nĩ tondũ ciugo njega. Asante sana. Na ndona andũ aingĩ mamu appreciate. Thank you mũno Reverend Dora. Ndona andũ aingĩ mũno mũndũ gwĩtwo Mwangi kũrĩa Saikara iga ndungata ĩyo nĩ yaria kiugo kĩa hinya mũno. He mũndũ ũranjũria nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu Tito wa Mbethi ũgũthomaga. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ. Chapter 20. Yes. Twathie gũthoma twaigua wega. Mũndũ gwĩtwo Ibu ekũrĩa Marindi aranja nĩ akenio mũno nĩwe na nĩ agoka kesha Friday. Mũndũ gwĩtwo Wanjikũ haha ndagũrĩte anja nĩ ndakenio nĩ ndungata ĩyo ona nĩ nogoka kesha. Kithimani tuko tune sana na twakenio nĩ ndungata ĩyo ya Ngai. Mũndũ gwĩtwo pianist nĩ akenio mũno nĩwe na nĩ wa mũrathima na njĩra nene mũno. Mũndũ gwĩtwo Julius wa Kĩgoco onake ndagĩkenio mũno nĩwe nĩ ciugo ũraria ciugo cia hinya mũno. Ona DJ witũ twetagwo DJ Mark D nĩ akenio mũno nĩ ciugo ciaku, ciugo hereru, ciugo ciĩna Ngai mũingĩ. Ngai ndagĩkũrathima na gwĩka maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Mahe namba cia thimũ no maririkanie kesha ya Friday ĩrĩa tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa ũrahunjia kũrĩa Ngai akũhete kĩgongona kĩega. Nĩ tũramũthondekere kĩgongona gĩthaka. Kwanja kĩhoreru kĩna Ngai. Kĩndũ kĩna Ngai. Hallelujah. Gũtangĩũka Friday wĩonere kĩgongona kwagĩra. Namba nĩ 0722 239 555. Cokera rĩngĩ 0722 239 555. Amen. Ndũgĩtũhoere na ndagĩka ĩmwe nĩgetha baba nĩ ndagũcokeria ngatho ona nĩwe gwĩtĩkĩra tũtuĩke mũrata waku. Amen. Tũtongorie mũtũrori ũyũ atwĩrorera rĩ ena mathĩna mamumĩrĩire na maũndũ maingĩ mamũgũmĩire. Amen. Ndaroĩ ũrĩa agĩrwo nĩ gũka kũrĩ we no tondũ nĩ amenya kuma ũmũthĩ reke atuĩke mũrata waku. Ũmagarania nake mũrathime muhonokerie mũtũrĩre wake no mũcenjerie mũtũrĩre wake. In Jesus name we pray. Amen. Ndũkĩrĩre mũndũ kaima Gĩthũrai, mũndũ kaima Kayore, mũndũ kaima Dagureti, mũndũ kaima Makandara. Nĩ taũni gatagatĩ. Yes. Harĩa railways roundabout ya railways kana hamwĩtaga Bobblast. He stage ya bathi cietagwo Easy Coach. Nĩ bathi nyingĩ cia hau cietagwo Easy Coach. Nyũmba nĩ ũkona nyũmba ĩmwe nene yandĩkĩtwo Kahawa House na ndemwa cia white ĩyo tigana nayo. Thiĩ ĩyo ĩngĩ next yandĩkĩtwo Coffee Plaza na ĩna rangi wa ngirini. Ũke hau kuma thaa 2 cia ũtukũ tũgathiĩ hau nginya gũkie Bakache na nĩ barabara ĩtagwo Haile Selassie Avenue. Ũkana twarafa ndũkonoke na nĩ ũgũkũ hũnĩte atĩ moka mahũnĩte makaria kiugo kiugo kĩa muoyo nĩ tũkamahe kiugo kĩrĩa kĩa nda nĩ makehe. Maririkania namba rĩngĩ 0722 239 555. Tukutane siku hiyo na Sunday no ukamitha ukatuthome hamwe Sunday kuma rũcinĩ thaa 3. Sunday ukoragwo na service kũu kuma rũcinĩ thaa 3 nginya thaa 7. Asante sana. Ndaikaraga ngĩgwĩtaga ũgatũheaga ciugo ta icio.
tugakena Ngai awe kurathime asante sana etagwa Apostle Dora wa Ruingi na nwakeigua ndungate yo nima ina ciugo cia hinya ikube Ngai ni akoragwo haririirie kube Ngai ni akoragwo akimenya muthenya mwa mithenya no Ngai miria mundu uria muthenya wa mithenya no akarugama king'ang'a-ini reke ndimuige muoyo ai ndungate no ndimionete kinya kihunjia kuria gwitagwo Murang'a kuria gwitagwo Ihura Stadium ona Kirinyaga Ihura Stadium ndamuonia athondekete crusade yari nene muno na no iku no ni njireka gukorwo kwina andu aingi biu na akiagithie ukihura Ngai akigaco na akiambarara riu ningi muthenya wa Friday ithuothe tugacemania haha Nairobi haria hunjagia twambararie Ngai ona Kirinyaga ni athiete kuna ni tuguka guothe tukiaragia wega wa Ngai ni tondu ndungate no ya Ngai ni amutuite munabii wa Ngai wa kuhoyagira bururi wa kwaragia ciugo ta icio Ngai witu arokigocwo haya mathane manini muno riu nigetha ngunengererie 300 mathaa mau matigarite 300 ithaa riri ria keri he mundu kwamukira 300 tageria munyaka uyu gwi paybill number ya 919155 geria munyaka uyu gwi paybill number ya 919155 account ni K utume ciringi 99 ni na ni Martin wa Janet 300 ukuno ndakunengereria 300 na nguhurire thimu nguri wi mwena uriku oroho kwina bonus ya ciringi 20 andu 20 ithaa riri ria keri tageria munyaka thiini wa tabarĩra ĩno ya kĩgoco kana Friday kesha ĩno ĩrathi na mbere na kuigua kiugo kia Ngai gwa Kameme TV muthingi wa rũ ndũkariganĩrwo ithagumia twĩna guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ona makũmbĩ ikarũgama Cege wa wiri gũkũ nigetha tũrĩkĩrie ithagumia na Cege wa wiri nake nĩngũmũrequest tũgathi kesha ĩyo kuria kware bara Dora wa Ruingi gukwaria na ndungata ya Ngai tugakinyia kuu haha tugicokereria twina ndungata ya Ngai yetagwo Bishop Hosea Kariuki nake no wini buga atiriri mena mutigaire wetagwo Ibrahim Njoroge Yesu ari he maundu mathiaga wega Yesu ari maundu Leo no turacokereria nake ihariririe no wega gutengera haria thimu-ini yaku nayo wikire rugambi rwa Martin wa Janet na ni nguheanaga ithaa ria keri ona rĩ na andu 20 gukumbũrwo ciringi 1,000 we gũtuĩka ũmwe wa gwĩkĩra rũgambi rũu nĩgetha arata aku makũhũrĩra thimũ makaigua rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ndũkĩhihinye *811*335# ũnjikie mbere ona niĩ ũhihinye *811*335# nĩgetha arata aku makaigua rũgambi rũrũ rwĩtagwo ngakorwo na ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesũ rwĩmbo rwega ũguo arata aku makaigua rũkĩina thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *811*335# na wekira rugambi rũu ũnjikirie kwĩ namba ya 0723328846 ithaa rĩrĩ rĩa keri andũ nao 20 arĩa megwĩkĩra ihenya o mũndũ 1,000 geria mũnyaka tũcokererie mũthenya ndĩriragĩria wa gũcoka kwa Mwathani tũkarĩhwo motungata Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *811*335# oya thimũ yaku hihinya *811*335# wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku ukuhinya thimu yaku *811*335# andu 20
na omaikirio credit ya ciringi ngiri ĩmwe na ũkorwo kĩnjikia mbere ona niĩ wahũrĩrwo thimũ arata aku makaigua rũgambi rũu. Jesu arĩho maũndũ mathiaga wega, Jesu arĩho maũndũ maikaraga wega, Jesu arĩho bũrũri wĩikaraga wega, Jesu arĩho bũrũri maũndũ magaikaraga, wĩra waku ũgatherema, mũciĩ waku ũkagera. Rĩu nĩgetha tũhunjĩrie ndungata ĩyo mainĩte rwĩmbo rũu etagwo Bishop Hosea Kariuki, twamba tũmũingĩre rwĩmbo rũu aigue kũrĩa kwagĩrĩire na andũ a kũrĩa Rehobothu kũrĩa gwĩtagwo Dandora 40K 41 maũndũ mamwe mahana nĩ mũkũrinũ.
ukenete Ota jamu ya koro yakwa Nirera githiri ukenete Tusirira mwana nidarere Huku ni Wakameme Kesha ya Friday inawaka moto. Asante sana kule woga la tuirorera. Nega. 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 Notiria ya bibi mwana ni. Uwe. Aha. Amen. Mwathani tutirire githithi. Asanteni sana. Ngai aromũrathima inyuothe mwĩ hamwe na ithuĩ nginya mathaa maya na arĩa mugire mũtiĩ koma nginya ciĩhande thaa mũgwanja atĩ mũgũikara hau nginya ithaa rĩrĩ rĩngĩ mũrĩ hamwe na ithuĩ ona ithaa rĩrĩ ona message nĩ nyingĩ piu angĩ nĩ gũkenio nĩ tabarĩra ĩno nĩ ũrĩa maraigua ngoro ciao ihũnire kũhũna tũgakũhe ũhoro nĩgetha rũciũ mũthenya wa Saturday ũkiumagara na mũthenya wa Sunday ningĩ tũkaroko haha ningĩ tũgakũhe ũhoro nginya thaa 9. Monday ũkiumagara ukaimagara Martin wa Janet na timu ya Kameme ikurathimite wega piu ukaigwa ima nima andu ari mandathimite na ndakonda kwira tugucokereria na muthikavu egwitwo Bishop Hosea Kariuki nake uyu ni my brother na ni baba na ni mundu we maitha we mukurino wa mbere ria ndari station fulani kuriha mitambo tukamemerekia mwe kwa mwe kuma kuria hunjagia akiamurwo amurirwo emwe kwa emwe kuma station iyo uguo ti mundu nyenje ti cockroach mundu murathime na dadora yothe dadora itanai dadora niramenya no woka dadora 41 amekuja karibu sana Bishop Hosea. Asante. Ngai nĩ mwega. Reke tũkũigua microphone iyo ina ufu ni ũritũ. Ĩni ũguo. Strong. Yeah. Na wĩra thuti thaka. Ĩni. Nĩ kũrathimo. Kũrĩa waima tũroraga harĩa tũtiroraga ndũkarore Jobu. Ndĩrona warorambia kũrora Jobu. Rora harĩa. Mere nĩ woka. Niĩ ndoka. Na nĩ njoketie ngatho. Amen. Martin nĩ kũnjĩta hamwe na timu yaku. Thank you. Na ngakorwo ndĩ Kameme TV. Yes. Mbere nĩ ngeithi nyingĩ hetwo ndatinda kũndũ gwĩtagwo kĩa ng'ombe kũndũ gwĩtagwo gĩcũgũ kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa kwa Martha Karua kũu nĩkuo ndatinda mana igongona rĩa mũciari ũratigire mwarĩ wa kanitha witũ kũu nĩkuo ndatinda arohurũka ũhoro na makĩria ndaheo ngeithi nyingĩ mũno Martin nĩ ũmerire nĩ ũroka gũkũ ndamenire gũkũ mũthĩ Kameme TV makwĩra Ngai wathi kwa Janet ndũmũgeithie mũno na ndero ngeithie timu ya Kameme TV nĩkuo mwageithĩka twageithĩka biũ na mũthuri ũyũ ndũmira njĩra ndĩmũgwete rĩtwa etagwo Bishop wo rĩrĩ tuma na ofacia Karemi ofacia Karemi na apostle ũgwĩtwo Simon no anyita na mũthikabu ũgwĩtwo Ngũnjiri banjĩra ngũgeithie mũno nĩ mageithĩke thank you arĩa marĩ na arĩa magũthikagĩria kũu mauga atĩrĩrĩ ũmageithie ũguo Kameme mekũigua wega mũno kĩmageithie ũguo meke ũguo mũmenye nĩ wamageithia ndĩkĩrĩ gũkũ good rĩu kanitha nĩ ũrĩkũ kanitha wakwa ũrĩa wĩtagwo Rehoboth House of Prayer Church harĩa Dodora 41 nĩ harĩa njugaga nĩ harĩa mwathani witũ aciarĩirwo ũrĩa ũhunjagia andũ na akũrinũ magomani andũ na akũrinũ koguo tikoragwo atĩ nĩ akũrinũ ũthikĩrĩrie wega hau nĩ ta harĩa mwathani witũ aciarĩirwo na harĩa aciarĩirwo andũ monaga ta hatarĩ kĩene ta hatarĩ na ũhoti ũngĩonekanire wa gũciarwo no anyita wega nĩkĩo tũkorwo hau wetagwo Rehoboth House of Prayer Church nĩ gĩthima na nĩ gĩkũrĩte andũ aingĩ mũno Martin hationekaga hangiuma gĩthima hationekanaga no Ngai nĩekaga maũndũ manene thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Rehoboth House Prayer Church Dodora 41 good na nĩkĩo njamba ĩno yonekanire nĩ gĩkorwo ĩ nyamba ĩna hinya mũno rĩu rĩ watũrehera kĩ
ni ndamurehera na Biblia ne yakura kigo kia Ngai nĩoneka nĩ thometwo eno ehunjitie rĩrĩa akona Biblia ngoro eno ehunjitie Martin wa Janet nĩ kũhunjia gakũra nikumeka uguo ungitara rwimbo ruru rwerwo-inĩ rwa Jesu ari hori ugikona ndungata ina Biblia njeruri ndihunjitie Biblia ne yakura wega kioro na kuriti na ino horo ni horo ria iheanite nawe uhoro ucio ukaũthagumia ugathothoka tutige ndukuigua horo ya ingira riu mundu gwitwo Tito wenda guthomere eni ndurekirehe urigamo hau woerwo Joera oera muthuru ucio Biblia eni mwere wega guku tungicera kamera no yone ugicera rehe kire kiu aya thank you kethomera maandiko ametoka nginya na Reverend Naomi guku mutimia wakwa njira no nginya ngutware nake kimogeithie TV ni yako arakonera hau nja akugitha Reverend Naomi wa mugathe Hosea hatiri undu ungi turaingira kiugo-ini kiriku gitagwo Isaiah 56 eni ndio kana muthika hutitwe ho pastor no riri uka muthika hu apotige ni Isaiah 56 twajire muhari wa mbere eni hau haya Isaiah 56 muhari wa mbere ekugo Jehova akiuga atiri turai mumenyereire matwiro ma shira wa kihoto niguo na mwikage maundu ma uthingu ni undu uhoro wakwa wa kuhonokania ukirie guka. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Turai murumitie maundu ma kihoto. Hallelujah. Amen. Ni undu maundu ma kuhonokania makirie gwika atia. He maundu meri gwenda kwaria umuthi. Kuhonokania Ngai ni ahonokanagia mundu e mathina-ini. Na he kuhonoka mundu akahonoka we mwene. Ritwa ria Ngai riogocwo. Maundu macio mothe Ngai ni amakuaga akahonokia mundu wi hatikaini akamuta hatikaini iria akamuhonokia. Ritwa ria Ngai riogocwo. He kindu gitagwo uhoro witagwo uthingu. Uthingu ni kumenyera uhoro gie thabato na kwenda Ngai. Bwana asifiwe. Thiĩ na mbere. Onaguo uhoro wakwa wa uthingu ukirie kuguuranirio. Niguo. Ukenari. Ni mundu uria wikaga maundu macio ona muru wa mundu uria wikaraga amarumitie muno niguo owe uria wikaraga amenyereire muthenya wa thabato niguo agatiga kuuthukia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Aria othe mendete Ngai na mamugocaga. Hallelujah. Amen. Na makamenya wega ati Ngai icio ni atoraga muoyo na nikio mwiha muthenya wa muthi o kugocithia Ngai icio atoraga muoyo kumwambararia hatari na undu ungi mukeima mugoka nigetha mwambararie Ngai ucio. Bwana asifiwe. Ni hari na kindu gitagwo mushara no ndu wira ucio urutaga. Bwana asifiwe. Hena mushara wa kindu gitagwo uthingu wira ucio ti wa tuhu. Hallelujah. Ucio ti wira wa tuhu. Ona akarigiriria guoko gwake gwika uru. Ona akagiriria guoko gwake gwika uru. Kuri andu mekaga maundu. Hallelujah. Maundu mehithite ti guoko goko ona kuongerika mundu na ngudi. Bwana asifiwe. No he mundu ungia guoko gwake na kanua gake ambirie kuigira mundu ungi kigenyo na akegiriria kwaria maundu matari ho. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kundi gukora wega ugakanio gwika maundu maria matagiriire. Ritwa ria Ngai riogocwo. Ni tuthi na mbere. Ningi mundu wa kungi uria wigiritanĩtie na Jehova ndakanarekwo arie oige atiri niguo ti itherũ Jehova ni ekunyamũra andigithanie na andu ake. Hallelujah. Ona kana mundu wa kungi. Bwana asifiwe. Amen. Ndakanari atiriri ati Jehova ri ni eguthengia mundu ucio kuri andu aria a Ngai. Aca Ngai ni aregete maundu macio. Bwana asifiwe. Mareo matikanari ritwa ria gucambia Ngai ucio. Ngai ni wa andu othe. Uga amen. Amen. Tuthi na mbere. Ona kana mundu uria muhakure arekwo oige uu atiriri nie ndarie o ta muti mumu. Hau ni ugucokera. Ritwa ria Ngai riogocwo. Hallelujah. Hau ni hena horo cokera. Hau ni hori horo kuitwo. Mundu tabotige mundu uyu uri muhihinye ri mundu uyu muhihinye niguo he maundu atakihota gwika mundu ucio ni acokagia muno
tondu he maundu we atangihota gwika atia ona ni acokagia mundu muno maundu maingi muno. Bwana asifiwe. Tondu mundu ucio ni ndindauga ni mandiko ni muhinye ni njara iguru kigo kihana. Haleluya. Mundu ucio rero batiriri. Bwana asifiwe. Onake ni ndi Jehova Ngai ni ngumucokia hari nie. No ndi kuhana atia ni kuri andu mahihinyirwo handu wa guthii na mbere ni mahihinyirwo maturaga maragia maundu mandu ku ni kuhihinywo. Amen. Handu wa mundu eke maundu mamagirie ni ahihinyirwo matini ona kuri andu matuhihinyaga ona tugithia na mbere ona tutahihinyitwo matuhihinya biu magakena muno ni maundu maria uragerera ni turageire ogocwo mundu ucio uronwo atari mwega ri Jehova arauga wega onake mundu ucio ri he maundu ngumwika ndagiretio kwanja ndagiretio ni araguce tathiga wigue ni hau niho ena uhoro waiga njokereho ni ondekera kibuku ria igakari ona kana mundu uria muhakure areko oige uu atiriri nie ndarie o ta mute mumu niguo ni mumu nigukorwo ha uhoro wa andu acio ahakure mamenyagirira thabato ciakwa na magethurira maundu maria ndikenagira nimo na makarumia kirikaniro giakwa ri Jehova ekuga uu ningamahe handu thiini wa nyumba yakwa haria harigiceirio ni thingo ciayo ona ndume magie igweta riega gukira ria kugia na ihi ciao ona airitu tathikiriria ni atia ona marakira andu aria magiaga ihi ona kana airetu mwathani yo heogoci ni kumahe handu harigicerie muno Jobu muthikiraga na matini wa Janet tuthikirie bio. Bwana asifiwe. Ni mundu ra wanahinyiririo muno na konekana atiriri mundu hati handu wangethie kindi mwekere kana nini. Bwana asifiwe. Ngai ari twakuria mbura auragiria mundu wothe na mundu ni ahehaga mutiranyita ni ahehaga ona mundu akigwa riu ni hinda njugwa ni hinda ria kuria guthie wash ni kurekereria haria washirumu haria unyita wega haria washirumu hau atire kirigereria nake Ngai atua kuria mbura ni kurekereria akaihogia thi uga amen na ndara kana mundu ni gitonga kana mundu ni muthini ritwa Ngai riogocwo ona kana mundu athie kitu atia ona kana sabeti atia ona kana mariti atia Ngai atua guka akauria mbura na gukagia kimera ritwa Ngai riogocwo. Haleluya. Na gutimakanagie kana andu mekwari atia ona kana mekuga atia. Haleluya. Riu kuri andu aingi umuthe kengwire maingatirwo kwao Ngai matikara kwao mahana ta andu aria mahihinyitwo mahihinyirwo biu na makeigatwo marikia kuhinywo mau magaloguo Ngai agatema njira ta handu turari nayo muthenya ungi matini wa Janet Ngai arathimite ndungata itu handu maino haha ukite Ngai agoka uguo na maitho meheri Ngai akamura tu maitho maya ikagio tiekaga atia igwaga ti wegoaga. Bwana asifiwe. No ni andu kaga maundu macio na makaria maundu maingi muno na makahinya mundu Ngai arauga mundu ucio nikamugucia. Haleluya. Ndimaiga handu hena ruthingo andu matangimukinyira yakigucio ritwa Ngai riogocwo o turekeyiragia mbura nekaheia mundu wothe ndara kumenya akaije gwa gitonga kwa muthini na ndirakora korwo Ngai ni eragwo kwi mundu mwe agaurie mbura niguo kwi kwa mundu gutangire kwoira akiriguo ma ndirakora kwi muci wa mundu tangire woira mbura ona ko Ngai ngwira umuthi matini aikaraga thino umuthi unganete thina muno tondu reke ngwire agiretwo kengwire ni na matini orori ucio ramuona hau ni agocira muno ni agocira na timu yake muno ara ndageikarire TV ni muno ni ikarire muno TV ni na kuri andu a muthemba ucio muragia we uria mangata gukuhinya ona turake maigua makaremo Ngai nake agoka matini agagwikira ruthingo ritwa Ngai riogocwo ugathie na mbere. Bwana asifiwe. Ritwa Ngai riogocwo Ngai atua guka ndenda kwariria mundu umuthi mundu anagira mathina-ini mundu aikatirwo kwao mundu anaga mutoro wake ta wathirire ona kuria atumia mahikire athuri ao makua makiingatwo ndera kumariria umuthi mariria maharia Ngai uria turaga muoyo ni aguka na agucokia haria ruthingo-ini Ngai wa atumia na kiria utari nakio Ngai ni agukunengera ritwa Ngai riogocwo ni njoyo umuthi matini wa Janet kirathimo kia mundu Ngai ni utamaga njira we mwene agagitema njira tari matini Ngai akiona gutwara haria hangi gutire mundu ungiuga atia ona magiaria ritwa Ngai riogocwo Ngai ni agugutwara haria we wendaga ni agukunengera kiria endaga. Haleluya.
arekereria. Hallelujah. Kejokere. Arekereria. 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 Kejokere rĩngĩ. Arekereria. Hatirĩ kĩgirĩrĩria. Oh yes. Nĩtũrakaire ũgocwo. Amen. Aikorokia mbura. Iuraga kwa mũthĩni. Na gwa gĩtoka. Oh yeah. Nĩtũrakaire ũgocwo. Ha, Bwana asifiwe. Amen. Hey. Ti itherũ nĩ ngamahe rĩtwa rĩrĩa megũtũũra metagwo tene na tene, rĩrĩa rĩgacoka kũriganĩra, rĩrĩa rĩtagacoka kũriganĩra. Hallelujah. Amen. Na nĩngwenda kwaria ũmũthĩ. Ngai ahe mũndũ igweta, nĩwe ũheaga mũndũ igweta. Bwana asifiwe. Ona kana andũ nĩ mekwaria, ona kana andũ nĩ mekuga, Ngai auga narekereria igweta rĩgeka atĩa? Ngai arekereria kĩrathimo gĩgoka. Ndĩrenda kwarĩria mũthĩni na mũndũ wanona anemena, mũndũ wananyarirwo mũno, mũndũ wanathiĩkwo mũno. Bwana asifiwe. Ngai ena rũthingo rwake rwa gũkuoya na gwĩka maũndũ manene. Rĩtwa Ngai rĩrogocwo. Bwana asifiwe. Ngai ena ũndũ wa gwĩka. Ena hinya na ena ũhoti. Na ndarora gĩthithi kĩa mũndũ. Ona kana we ũhana atĩa. Tati auga nĩ rũthingo. Job. Nĩndĩrona we. Rũthingo raingĩrithio. Nĩguo. Nĩ Ngai we mwene. Tondũ Ngai nĩ witũ ithuothe. Ngai nĩ wa andũ othe. Nĩguo ma. Rĩtwa Ngai rĩrogocwo. Na nĩnguga wega. Twĩre. Mbura ĩno ũrona rĩ. Na arekereria rĩ. Angĩenda ni kũndwara hau hangĩ rĩ. Ona we ona mũndũ ende rĩ. Ndangĩgirĩrĩria. Ona atithia kĩaria. Ngai atũmaga mũndũ wĩna hinya. Hallelujah. Amen. Tarĩ mati nĩ mũndũ wĩna ũhoti waku. Bwana asifiwe. Na atũma na hau ũrenda. Maũndũ macio makahinga. Ona mageria kũhihinya matingĩhota. Rĩtwa Ngai rĩogocwo. Ona mageria kũhihinya matingĩhota. Rĩtwa Ngai rĩogocwo. Hallelujah. Amina. Ngai auga bishop wose handũ ũrathiĩ. Hena mũndũ wĩho. No kĩrĩa egwĩka. No kũrekereria. Aiga nĩ arahunjia kameme. No kũrekereria. Auga nĩ egũthamia arĩa akoragwo. Hena mũndũ ũmwe tu. Na Ngai arekereria rĩ. Nĩ ũguo. Tarĩu kwĩra karũgano kanini. Twĩre. Na gũkũ icagi-inĩ he njamba imwe cianjĩraga atĩrĩrĩ. Cikĩigua icio ĩyo nĩ mĩitũ. Ikĩigua nĩ mĩkora. Makiũra. Harĩa morire nacio imwe cimaingatĩte rĩ. Magũire mũtaro. Unyite wega. Mũtaro. Nacio njamba ici andũ acio anga nĩ mathi. Tũngĩmanyita nĩ mangĩona. Nĩ mokire mekĩte atĩa? Makĩmaocera. Mũtaro-inĩ ũrĩkũ. Nacio kana tũ ciaingatĩtwo cigĩkirwo maũndũ macio moru. Acio macoka magĩka atĩa? Cigĩkirĩrĩria. Ndĩrenda gũtarĩria atĩrĩrĩ. Njamba ici ciamatengeretie itiamenya kana hena andũ wĩ haha mũtaro. No nĩ marekere. Mũtiranyita wega. Na makĩmarekereria. Makĩmarekereria harĩa. Nacio njamba ici itingĩaria. Itikahũrwo nĩ mũndũ ũrĩkũ. Cigĩkira. Ngai arekereria. Hatirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria. Ona ũngĩka atĩa na ndũngĩhota kwaria. Tondũ nĩ arekereria. Ngai arekereria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria. Gũtirĩ ũngĩgiria. Nĩ arekererie. Auga nĩ auga. Auga nĩ. Na arekeria nĩ arekeria Martini. Hallelujah. Ha mũndũ ũkũrekererio. Nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ ndakemene rĩngĩ na ndakenyerere rĩngĩ na ndagetĩkĩre mũndũ amũthiĩke ona ndakainainio tondũ Ngai arekereria rĩ ena irathimo na indo rĩa Ngai rĩakinya rĩ nĩ arekereria. Rĩrĩa tũthiĩ burĩki tũcokererie nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrekereria tondũ nĩ waiguĩka nĩ ũrarekereria. Ta mahe namba ya thimũ nĩgetha tũthiĩ burĩki. Namba yaku nĩ 0721 680 410. Cokera rĩngĩ 0721 680 410. Wow, etagwo Bishop Hosea. Twĩnake haha tũgĩcokereria nĩ egũkorwo akĩrĩkĩrĩria kiugo gĩa kũrekereria. Anoigua kĩna ũhoro. Andũ adodora. Tũkũmuongerera ndagĩka cigana na nĩgetha nake Pastor Chege wa Wili akorwo akĩharĩrĩria oke akĩrĩkie ithagumia. No nĩ tuma na mũhotani wa ciringi 300 ndikĩkana mwerekera wake wakwa mbeca icio nĩ ũkĩonete mũndũ wa kũnengereria ithaa rĩrĩa kerĩ. Pepe namba yuma 919155. Akauti yuma K. Ugatuma 99 nina niga ukobora 300 na bonathi ya ciringi 20 andũ 20. Muhotani ucio eko ena bia no wega ndikimurie kana ena cio etagwo Ruth Jabi. Ruth Jabi niwe warikia kwamũkĩra mbeca wa kerĩ na Ruth aikwera ini-inĩ rĩ. Ruth. Yes. We mwega my sister. Ndĩ mwega mũno. Njĩtagwo Martin wa Janet. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Nĩ harĩ ũndũ gwĩkĩte haha kĩgoco gĩa Friday. Nĩ ngũtũmĩte kĩndũ. Ũgũtũmĩte kwĩ baby namba ĩrĩkũ? 919155. Maita maigana? Ndũmĩte maita 3. Rĩu thikĩrĩria uga igana rĩmwe?
igana rimwe Mary matatu ya matatu kinya no iga haya ni ciaku icio my sister urutaga uriro riku Ngai mwathani arogocwo aroneneha mũrũ wa Ngai Ngai ni ajerera muthenya wa umuthi arogocwo urutaga wĩra ũrĩkũ my sister ngoragwo nyandĩkĩtwo handũ hoteri-inĩ nĩ kũruga tũkĩrugaga rĩu nona ngiri magana matatũ cigwĩkĩra maũndũ manene Ngai mwathani nona Ngai nĩoka ndakĩmaka nona Ngai nĩoka ona ndirĩ ndanyita mbeca ta icio mũtũrĩre-inĩ wakwa Ngai nĩ witũ ithuothe mbeca nĩ twakũnengereria na nĩ ũgwĩkĩrĩrwo thimũ-inĩ yaku na thaa ici tũraria ũguo nĩ njũĩ na ngiri ya 50 na icio ingĩ no ũgwĩkĩrĩrwo nĩ ndona message ĩingĩra Ngai arokũrathimĩra na waramio nĩ mbeca icio asante tũthiĩ bureki na rĩu ruga Ngai nĩ witũ ithuothe tũcokererie na Bishop Hosea nĩgetha arĩkĩrie message yake tũthiĩ na mbere nginya thaa 7 tũthiĩ aha Ngai nĩ witũ ithuothe Ngai nĩ witũ ithuothe Ngai nĩ witũ Ngai nĩ witũ Urerorera Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Muthenya mothe de marumaneti guku Nyahururu na de haha na Loto Foundation. Turakena muno ni tondu wa Loto guka gutucerera na kuona uria twikaga thiini na ni turacokia ngatho ni tondu Loto guka kwao matukire na miti ya matunda turamiona haha turacokia ngatho muno. Tukiuge atia ni tuhande miti tukorwo twina ũgima wa mwĩrĩ mwega na tumenyerere mitutu witu tondu Loto Foundation wira witu ni gucenjia miturire itu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It's better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathi check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagĩra nani wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano Turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwikigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru.
tondu tutire turaigua civil servants magite mishara tukigariura ikabo cia kiuteti na maundu mangi matiganite marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu tabarira-ini ya nditimurano guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Aria moiri tore ku Jehova niwe marihokaga ni tondu we ndutiganagiria othe aria makumathaga. Itanagira na niye PK Karite na niye Frank the DJ. Omuthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũrania kũmatha Ngai.
wĩra-inĩ witũ ithuothe. Asante sana mũndũ gwĩtwo Reverend Maina wa OTC, nĩndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ na ũgakĩndirikania mũthenya wa rũciũ kana mũthenya ũrakĩa. Nĩguo wĩna ndũmĩrĩri ĩrĩa nene mũno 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 kũrĩa KICC no gakorwo ũkĩmĩrekereria kũmĩrekereria ĩmwe kwa ĩmwe. Ũguo andũ na akũrinũ andũ othe macemanie kũrĩa KICC kwambĩrĩria thaa ĩmwe ya rũcinĩ tukorwo kũu nĩgetha twambararie Ngai na tũhoere bũrũri na twĩre Mwathani oke nĩ tondũ wa maũndũ marĩa bũrũri witũ ũragerera. Asante sana nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Ndagũkũririkania ithaa rĩ nĩrĩo rĩa mũico na 300 ciĩ haha na twĩna mũndũ gwĩtwo Bishop Hosea na mũndũ gwĩtwo Chege wa Wili nake ũrĩ haha nĩgetha arĩkĩrĩrie tabarĩra ĩno na kiugo gĩa Ithagumia. Na ngona message nĩ nyingĩ mũno kũrĩ arĩa maragĩtũra ithaa rĩrĩ na maraiga matiĩ koma nginya cihande thaa 7. Asanteni sana. Ciringi 300 nĩ waici. Bibi namba nĩ 919155. Tegeria mũnyaka ũcio nĩgetha ndagĩka icio igũtigara nĩgetha ithaa rĩrĩ hande ngũnengererie 300. Oho bonus ya 20 andũ 20 bonus ya andũ 20 andũ 20. Bibi namba nĩyo thĩinĩ wa screen ya kugeria munyaka 919155. Account ni K utume ciringi 99 maita maingĩ 300 ngũgũkũmbũra haha na ngũhũrĩre thimũ togwo ndahũrĩra Ruthu. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩrenda tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩrĩa ndungata ĩno ya Ngai ĩnakĩo na nĩgetha nake Pastor Chege wa Wili nake akorwo akĩingĩra. No ngũririkania ona niĩ nĩ nyuma na andũ 20 ithaa rĩrĩ na o mũndũ ciringi 1,000 o mũndũ ciringi 1,000 nĩgetha ngwĩkĩre rũgawi rwĩtwo ihinda rĩega. Ngakorwo na ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesũ. Ũkũhihinya *811*335#. Ũkũhihinya thimũ yaku *811*335#. Niĩ na nĩ Martin wa Janet gũkombore 1,000 ĩta credit. Ũndũmĩre message ku namba ya 0723 328 na haha ũguo ndĩmĩetereire mũno. Mũthenya ndĩriragĩria wa gũcoka kwa Mwathani tũkarĩhwo motungata wĩ hakuhĩ ta mũromo-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet. Ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *811*335#. Oya thimũ yaku hihinya *811*335#. Wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet. Ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Haya, kama ualile, asante sana kwa mitambo na wakijira unaendelea na kuigua kiugo kia Ngai kia Bishop Hosea na newetereire Pastor Chege wa Wili. Asanteni sana ainyene otherera mwana mitambo ni ingi muno aini ona hujie ni ingi muno mitambo ni kinya si hade haria tha mũgwanja. Karibu sana Bishop Hosea. Thank you. Nikurekereria. Nikurekereria. Ni atiriri Martin wa Janet. Hana ri. Atũrĩte anyũrũrĩtio mũno. No he kĩndũ atĩĩte mũthenya wĩtagwo wa Thabatũ. Na kĩgongona kĩa Ngai. Sure. Ũngĩgiritania na Ngai ona ũthinekanĩtio, Ngai nĩekaga maũndũ. Nĩegũkũingĩria harĩa rũthingo-inĩ rwake na akũirigĩre na kĩrota nakĩo akũnengere. Hana hĩndĩ iranyũrũrĩtio mũno rĩ nĩ mũirũ Benina rĩ. Athire hekarũ ya Ngai na akĩrĩra Ngai mũno. Na rĩu ngwenda kwĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mehoke mũno athĩnjĩri Ngai na mamende. Ndungata cia Ngai. Nĩ ciaragia kiugo kĩna hinya na gĩkohora. No kwĩna thĩna andũ arĩa matathiaga nyũmba-inĩ cia Ngai, matũraga kũrĩa morũraga ũguo, nĩoga moingĩra nyũmba-inĩ cia Ngai, ona wĩna mathĩna mahana atĩa. Ngai nĩ akwaria kiugo kĩmwe na arekereria thĩna ũcio ũrakũhatĩka nĩ ũgũthira. Rĩtwa Ngai rĩrogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Hana hĩndĩ ĩrĩa athire hekarũ-inĩ ya Ngai na akĩrĩra Ngai na akĩmũrĩrĩra mũno,
nä å rä a ahatä na nä å rä a hihinyätwo arä na mathä na maingä nä må ndå kå hinywo akona ruo rå ingä må no nä marona å horo wa kå hinywo ndä aria å horo wa kå hinywo nä mathä na marä a andå mageragä ra rä tå Ngai rä ogocwo kwä må ndå å tarä nginya gä a kå rä a kwä må tarä na mwä hoko wa må tå rä re no nä kå hinywo kå u rä tå Ngai rä ogocwo ona he må tarä na gwa gå koma Bwana acibue no Ngai akå ingä ria karå thingo-inä karä gake agũkinya handũ hena ũhurũko nĩ tũrangai ogocwo Ngai augire nĩ wa andũ othe nginya acio mahihinyĩtwo nginya acio mamenetwo nginya acio matarĩ kĩene nĩ a Ngai haleluya thomera kiugo thĩinĩ wa Isaia 55 mwari wa 10 na 11 njuge ũndũ ũcio ndirie ĩni etagwo Bishop Hosea atĩ nĩ ibuku rĩrĩkũ Isaia 55 mũhari wa 10 na wa 11 amen nĩ ũndũ o ta ũrĩa mbura yuraga onayo tharunji ĩkoima igũrũ nĩguo na iticokaga kuo tiga o gũtũma ĩtũmaga thĩ ĩgĩe maĩ na ĩciare nayo mĩtĩ ĩthundũre nake mũhandi aheo mbeũ ona ũrĩa wendaga kũrĩa aheo irio ciake rĩ ũguo noguo ũhoro ũrĩa ũkoima kanua gakwa ũgaikara ũhoro ũcio ndũkanjokerera oro ũguo tũhũ no nĩ kũhingia ũkahingia ũndũ ũrĩa nyendete wĩkwo na ũrute wĩra ũrĩa ndaũrekereirie wagĩre wega Bwana acibue amen wakenia Ngai nĩ wamũrĩrĩra ona ũhinyĩrĩirie o ta ũrĩa mbura yuraga Bwana acibue nĩ arika tĩri-inĩ haleluya ũrĩa ũhandĩte mbeũ rĩ nĩ ciaraga Bwana acibue amen nĩ wega mũndũ ahande mbeũ njega atungatĩre Ngai atekũrora maũndũ maya mangĩ mbeũ ũrahanda nĩ gũciara na arekereria rĩ no ũkũrathimwo nĩ tũra Ngai ogocwo o ta ũrĩa tharunji iharũrũkaga na iticoke rĩ kĩrathimo kĩa Ngai Martin kĩaharũrũka gĩticokaga auga nĩ auga na no kũgĩa ũkũgĩa arekereria nĩ arekereria ona andũ mangĩnegena ona andũ mangiuga auga nĩ auga rĩtwa rĩa Ngai rĩogocwo na mũndũ nĩ arĩ mũthenya wake Bwana acibue no nĩ wega wĩtĩkĩre gũkorwo mbeũ yaku nĩ ũmĩhandĩte wega harĩa tondũ mbura nĩ ĩkura nĩ aura rĩ haleluya maciaro nĩ megwĩka atĩa megũka nĩ mekuoneka rĩtwa rĩa Ngai rĩogocwo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũhatĩkĩtwo nawe wanemena mũno nĩ wega ũngĩikara harĩ Ngai na ũrĩre hekalu-inĩ cia Ngai kũu nĩ kuo ngĩona ũteithio waku rĩtwa rĩa Ngai rĩogocwo message ya mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria mũndũ ũrĩa wonete nĩ atiganĩirio Ngai nĩ okaga mũthenya ũmwe nĩ okaga na gĩka ũndũ mũnene ona no andũ no mone Martin ta wathira ma o rĩrĩ hĩndĩ marĩkia kuga nĩ wathira kaioke mambĩrie kuga ningĩ Ngai nĩ akũrathima rĩtwa rĩa Ngai rĩogocwo na niĩ ndĩ na ũira ũrĩa Ngai aneka ananjĩkĩra anekĩra ndungata cia Ngai Bwana acibue ona mũthĩ hena andũ ekĩire haha haleluya na twĩ na ũira wa ũhoro ũcio na no kũrĩ andũ mararĩtie na manaria rĩu mothe nĩ mambĩrie kwaria ũndũ ũngĩ tondũ Ngai nĩ ekĩte tondũ twĩ na Kariberi prayer center harĩ handũ we hahoreru kĩwanja kĩnene Ngai ageka maũndũ manene kũrutwo na gũkũ rĩu ningĩ agagũtwara Thika Road kwanja nĩ hakuhĩ na barabara Martin niĩ ngĩrĩ mũhotani ũhoro ũcio Ngai arekereria nĩ arekereria na kĩrĩa gũtũrekereria gũtirĩ nganja nĩ kĩarekererio wa Bethi rĩtwa rĩa Ngai rĩogocwo we mũthikĩria wakwa hau we ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tiga kũmaka nayo thinĩkanĩtio Ngai nĩ egũka na nĩ egũkũrekereria ta thiĩ na mbere gũthaitha Ngai ta Hana ũrĩa arĩrĩire Ngai ona wathinĩkanio nĩ andũ anyu ona kũrĩa ũciarĩtwo kengũra Martin nginya andũ mathikanagĩrĩrio kwao kũrĩa mũndũ aciarĩtwo meta temwe nĩ ũragũthinĩkania nĩ ũrenda ũthire rĩtwa rĩa Ngai rĩogocwo tiga kũmaka na nĩkĩo wanona he mũndũ wanathinĩkanio Martin akaumagara Ngai akarathima mũndũ ũcio Ngai ng'ania nĩ arathimirwo atarĩ gwa gũikara kagega gũikara ona mwathinĩkanio Ngai nĩ aroka kũmũhe we mũthinĩkanie ũmũthĩ ndungata ya Ngai Hosea yatwĩra tiga kũmaka ona wathinĩkanio Ngai witũ nĩ aroka kũrekereria na arekereria ũguo gũtirĩ nganja yarekererio ũguo ihane ũguo ndũngĩgirĩrĩria hana na kĩo njaririe maũndũ maritũ my friend atĩ matirata
hau hatire kirigereria Asa. arekereria ona ongekira mugiko agukambulite ngai atagwo ngai kira gigia thank you mundu wa ngai maririkanie namba na kanitha na twacokia ngatho na ndeikaraga ngigwitaga muno guku nigetha ukarekeria ciugo ta icio cigagiturathima riu ndenda kurikiriria na ndi mukenu thank you na he undu Martin ni wega njokia ngatho thank you ni andu amanyitire muthenya wa maitu ria twari kuria kumumagaria makuta kula makutano wetwo makutano nyiri mundu wothe warugamira ni na mahoya ni marota gwetwicia makutano ma mwea na indo ciake mere ni makutano ma kuria Laikipia yes ngai wa maro murathima mundu utire indo ciake ngari yake maundu manene muno ngai wa aro murathima amen watirira mundu nake ngai agagutirira niguo tondu ngai auga ne auga na no nginya ongerekereirie Martin no nginya ongeokire na niguo twokina ti tukou ni na ti twambe tukigutha rwimbo na kaingĩ muno andu gwikona mandu magana na magana kou uguo tukirekereria injiri Reverend Njuguna kirekereria injiri ngai ona marathima kanitha waku Rehobothi ukirekereria ngai ona marathima kanitha kwaja kanitha wanyitiriire manarata ni wa bata aro maturi wathi umangeithirio nginya othe nginya mutumia waku nikumugeithia ni mutungatiri nikumugeithia na hindi wege muriuka nake arekereria ni wori kana no arekereria ithaa ria mbere na urekererie ria keri ni tondu wa ngai haya tuhe namba ya thimu tuhe namba yako ya thimu yes ngoragwo hara Ndondora 41 na ni kututungataga ngai yes na ungiuka muthenya wa Wednesday ni ukungora kuu na ngai ni ekaga maundu manene amen na mwe karibu muno ona muthenya wa Sunday ukai tiwikara miciini ona nyu mutathia kanitha wa ngai ukakanitha wa ngai na ngai ni akumurathima amen na mutie ndungata cia ngai handu cia Roma acio ni ngai wa matwira ni athinjiri ngai na ona gucaina macainaga nayo karathimo ri turaga ire ogocwo mahoya ma ndungata matiuragira oro guo tu namba yako ya thimu ni 0721 68 410 kiajokere ringi 0721 68 410 iyo niyo namba ya Bishop Hosea thaici mahura mahura kana maikie muhothi na maikie muhothi maikie hau wewe na indo ciako wari to ngai na rekereiria haha hari ndungikwenda kuga Martin tondu ni wega kwaria njire athikiriria itu othe aria mathikagiria kigoco giki gia kameme wow ngai wa moro murathima na kameme no irotura na Martin ngai akurathime na timu yaku amen na sesini ino ri irothi na mbere na guthegea ndakwira ma ndenda kumetera undu ungenia ta muthikabu wita mu bishop mweri 29 mweri 29 twikuria kundu gwitagwo haria Kibo ni tugatwara ndungata ya ngai yetagwo Martin wa Janet tondu ni ngai waugire tathikiriria ni ngai waugire atiriri ndega mundu akigia na mundu na tondu ngai ni arekereirie Martin mundu ri tiga komakona ako ndurekereirio ni ukurekererio na we tikira guthi muthenya ucio nigetha nawe ngai agakurekereria niho aria ko ndenda kuhoya athuri hamwe nani ndi umwe athuri makunengere mburi cia gatwara kwi mundu uraheana nginya soda very good kwi mundu uraheana nginya iria very good Martin athuri makunengere mburi na atumia ri makunengere kindu gitagwo utana atumia meheanaga utana utana na ile tu tondu matire marakirekererio ri makunengere kanyamu kani soda ri ona ni makurekereria waja kwe maraigire tuthi piki nio makaruta muthenya ucio ni marute nigetha na marekererio tondu ngai ni ngai by the way tondu uragwo mundu ndenjaga no wega ni tondu wa no hene namba yaku ni ndio yaku aya hene namba heana namba na mbere megwikia mburi aya okay bas no wega tondu mundu akienjaga njugi ati mweri 29 niguo ngagithii haria Kibo Matangi hau ni ngathi gutwara mburi cia mutumia uria ngai aheire na mutumia uria uroraga ciana ciakwa na mutumia uria uroraga ngiumagara uguo riu haria Kibo tukagithie gucokeria aciari ake ngatho na wewe muthuri wi hau uguo gigera gugea gaburi gaku na wewe mutumia uko ni no tana na mbere turahuthira no ino ni huthu muno na ni namba yakwa ni Martin wa Janet na ndwakihurire tha ithondekire mitambo iyo tiguo namba ni 0727 228877 ndimicokerere ringi nigetha umenyite wega ni 0727 228877 na beo ungiikia gaburi gaku ungiikia tumai twaku ungiikia utana waku ungiikia ona kiria ona toothpick hatire kindu turegete ni ngakena korwo wi shambiki yakwa ona ungiikia igana kana meri kana matano kana 1,000 kana 3,000 ona kana 10,000 kana 500
icio kuririkana thikiria itothe matuthikira muthenya wa umuthi mundu wothe wina mathina etikira kumulina mathina na wetikira kumutwara haraka thingo-ini nigetha mathina macio marikie guthira Ngai uria wothe wina maithori maingi muninire mathina thiini wa ritwa ria Jesu nitwauga wega andu othe ni aku na thino ni yaku Mwathani na wina uhoti wa gwika maundu manene kiria giothe kigia mundu ni kumarathima no mambararia no ithuothe itikira Ngai ututeithie kwigirithania nawe na gukwenda na guthie hekalu-ini ciaku nigetha tuguthaithe tukurongorie na nigetha andu aku Mwathani umarathime no mambararie na nokio twahoya na twacokia ngatho. Amina. Ngai akurathime mutungatiri. Mambo kile kirathimo. Amen. Asante sana. Mundu waje ndaria namba yo ihenya ngucia ndamenyerire gutengeragia namba ni gibugu 727 ndamiuga wega ona riu no watengera 0727 borugame hey 0727 koma 22 88 kabisa namba huthu muno kabisa 0727 228877 full stop ndamenyerie guciuga kana ihenya haya ndukarigane ndagika ni cigana tigarite nigetha njikirie mundu 300 ndagika 30 na kindu na baby number ni 919155 nigetha njikirie mundu 300 umwe uritaramenya no baby number 919155 ndukiharakisha ihenya ujikirie ciringi 99 nigetha nake pastor Chege Wawiri mwanake witu twendete muthuri tungata ya Ngai agioka haha arikiri na ithagumia ndiracokia ngatho ni bururi witu wa Kenya na kanitha uyu witu Ngai witu ni arehete jeshi iraheana kuheana kiugo kia Ngai na akamiarahura riu Chege Wawiri tiga kuina na mayo meru momoe na nyandikira imarua mangi ni mwandikire moe guo kwa Jehova kwe wira-ini maundu mothe marugamaga maundu makagira na rwimbo-ini tene rwetagwo wi mutaranirie ndukamake icio ciothe Chege Wawiri agikiina riu ningi ni guthia thiete araina ningi na riu ndeto ni gatonye muno ni gwete gatonye mitambo-ini muno na gatonye ni wendete Chege Wawiri muno riu ndakiri haha rwimbo rugaga ni guthie thiete kinyukithitio niro ni guthie umuthi ndirenda ineni aroka kuina na ndanamwita hana akaina umuthi ndirenda atunengererie ithagumia tondu ndungata ino ya Ngai ni guthire katia aikari akura githura 45 ni moe ndungata ino ni guthie rathi crusade iria koretwo ikara toesi hareto toesi toezi na nginya ndirariho muthenya ungi kora rukungu rurambata ainia kameta na hujia magoka hau akiri 328846 mwerekera monererie tucokererie na rwimbo rumwe kana igiri Chege Wawiri hariri na ithagumia muthenya ndiriragiria wa ucoka kwa Mwathani tukariho motungata we akuita muromo-ini riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku urabatara kuoya thimu yaku ohinye star 811 star 335 hash oya thimu yaku hinya star 811 star 335 hash wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku haya mundu gwikira rugambi ru no ajikirie kwi namba ya 0723328846 andu 20 ndagika icio itigarite o mundu credit gia ciringi 1 guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri tukuina nyimbo igiri na rwimbo ruria tukuina umuthi ithaa riria hwaini kwiriria mwari wa ithe witu ndakurire ni urikaraga ukiinaga haha nigetha andu magakimenya twina mwari wa ithe witu haha ni uratugeithio muthi ini ni ngugeithanitie tukiambiriria nawe niwe muini wa rwimbo ruru ruretwa rwo tuginatha na mweterere ni rwo latest ni rwo rumire thutha ruru rugetwa atia ruru rwetagwo tuginatha
rwa mbere rwĩtagwo tuginatha rwa kerĩ rwĩtagwo ũmweterere ũtegũthangania. Bas tũnengere nyĩmbo icio igĩrĩ onokorwo tũkũrĩa magego tũcoke
ndungi niguo kwa Jehova kwewira-ini maundu mothe marugamaga wega wa Ngai ukonekana na ngacokia ngatho ni aria me mitambo-ini nginya thaa ici metereire kuigua ithagumia ria Pastor Chege Wawiri na hatikiri undu ungi my brother guku na niwo kurikia na ithagumia ni tondu ndungata eno ni ndungata ya Ngai arahuthira na njira nene muno mwe njithi na tukagoca Ngai muno tukira mwathani amukire ngumo na gitio ni tondu kwiragwo mucio tari jau no ukihuka no kiugo githaragio no kiugo gigathario riu Ngai witu ni atuhete jau uguo ni kuga ati kanitha uyu witu wa Akorino kiugo githina mbere na gwakwo yes na kuneneha yuthi ni mariukaga makamukira handu anake ni mariukaga makamukira handu airitu mariukaga makamukira handu atumia magoka makamukira handu ona thuri ni tondu mwanake witu muthuri Ngai witu ni amutuite ndungata ya Ngai. Karibu sana Pastor Chege Wawiri. Aha, Ngai witu ni mwega. Aha, dikiwe niki my mundu wa sound niki kuragithie hau ndukihinye hau nigetha yakane. Hinya hau muico hau ena ready nduhinya ria keri hau muico baba itu. Kana ngiuke haha. One ndoka muico hau. Nduhinye we muico. Hau muico. Nduhinye ringi hapo muico. Hinya. Acha tijaga. Haya. Chege no akanera kuigua. Good. Kethondeke hau yagire wega. Asante sana no nyambo ici ciakitwo na moko ma andu. Wakiki kuma kuria bypass, thank you muno. Pastor Maina Makenji wakija tuko tune sana. Mundu witwa Paulo wa kuria Kirinyaga wakija tuko tune ta na ugeithirie mutungatiri ugwitwo Maina muno. Asante sana. Ngwiciru microphone ni njega no Martin ni githondeko wega yume mugambo mwega yes getha tukorwo tugikuigua wega Pastor Chege Wawiri amen Keva Kinyuzi ya mitambo-ini ona Reverend Maina ndakiri mitambo-ini ona Tony MC mitambo-ini niguo acio othe me hamwe nawe nigetha makorwo makigua kiugo kiria wa marehera amen. Karibu sana Bwana asifiwe. Amina. Ego gatha Ngai muno mundu gwitwo Martin and the team. Thank you. Ni tondu wa mathaa maya Ngai atuhe nigetha tuigue kiugo giake tondu kiugo giake no kiega na nigitunoraga na gigatutwara na marigiririo gigatukinyia kuri ithe witu ni ndire na uru jetagwo Pastor Chege Wawiri na ngoro yakwa ni njega ni nyenda Jesu ni tondu wa kuhonokia na kunjiguira tha ona kunyenda hamwe na maundu macio mothe kanitha wa mwathani ni mwega muno mundu gwitwo Martin no turathie wega na no turathie na mbere na githomo kuria Githurai na kwa ihinda ritari kunene ni tugutangatha musimamo nigetha Githurai riu tukimenywo ni tugiukite ni na tumenye haria turikiingiraga muthenya wa Sunday na tumenye haria turigukumaga ni muthenya wa Sunday nigetha tukagicemania na Ngai witu ona usea doctor ndakiuga hau ni mwatu niho hega biu ndagitari Hothea yakena na ndiritu wa kuma kuria US ri eguo niguo ona kiga ni hau amen othe me mitambo ni undu waku amina. Karibu sana kira watu ithagumia ria kurikia tafarira gwenda tuigue ciugo cia Ngai thiini wa ibuku ria Joshua 13 okwambiriria hau kamuhari kemwe Joshua 13 okwambiriria hau kamuhari kemwe muthomi witu ario haha nake toro igue yes Joshua 13 kwa ajili ya muhari wa mbere na riri riria Joshua akorirwo e mukuru na agatindikanga miaka ma Jehova akimwira riu ti mundu wa mwirire na ti uria kwiragwo ati uria meciria ma andu mahana tiguo ma Ngai mahana haha ti andu meciritie haha ti andu maritie haha ni Ngai wonete na ona ndakirire kiugo kia Ngai kiuga Jehova akira Joshua atiri we riu muthuri wi mukuru na ni utindikangite miaka ma na atiriri ona riu no hatigarite bururi munene muno ona ngikorwo wi mukuru ona ngikorwo ni utindikangite miaka ici nicio ciugo cia Ngai wa kwigwatirwo utuike wanyu ona riu no hatigarite bururi munene muno wa kwigwatirwo utuike wanyu icio nicio ciugo cia Ngai Pastor Tito Martin haha Joshua ndagiuga ati ni andu mamucambagia ona ti ndeto iria tugaga ati he mundu wakoretwo agitharia andu magithie makimunyita makimutwara kwi mwathani no aca ona maya matiari meciria ma andu ati Joshua ni akurire ni Ngai we mwenyewe warorete Joshua akona Joshua ni akurire na ni atindikangite miaka ma akimumĩrĩra
ona nĩ ũtindĩkangĩte mĩaka ma no na harĩa wĩ mũkũrũ no gatindĩkanga mĩaka no harĩ na itũra rĩngĩ rĩmwe rĩtigarĩte rĩa kwĩgwatĩrwo njokire kwĩra mũndũ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria mũthenya ũyũ wa Jumamosi ya ũmũthĩ meciria ma andũ nĩ makũrĩte kĩrĩgĩrĩro kĩa andũ nĩ gĩkũrĩte onake Ngai igũrũ atũrora akona nĩ tũgeretie kũigana matini ona rĩngĩ ngoro citũ igakua hinya na tũkaigua ta tũkũnoga mũno na tũkaigua tũtikwenda kwĩrutanĩria rĩngĩ na tũkaigua tũtikwenda kũgeria rĩngĩ Ngai atũrora akona kwĩrutanĩria gwitũ nĩ gũkũrĩte no kiugo kĩa Ngai kĩrauga ona harĩa wĩ mũkũrũ ona harĩa wĩrutanĩirie maita maingĩ nĩ kũrĩ na bũrũri ũngĩ ũtigarĩte wa kwĩgwatĩrwo ũguo ti ihinda rĩa andũ gũkua ngoro ti ihinda rĩa andũ kũnina kĩrĩgĩrĩro ti ihinda rĩa andũ kũraga mwĩhoko nĩ ihinda rĩa andũ gũkĩra na kwĩhe hinya rĩngĩ rĩu nĩ ndĩrona Joshua agĩthiĩ mbara-inĩ mũthuri mũkũrũ mũno no nĩ aramenya ndingĩtorio tondũ Ngai nĩ aranjĩrire ndoka gũkwĩra nawe warahũke ũthiĩ ũgerie hĩndĩ ĩngĩ thiĩ ũhũrane hĩndĩ ĩngĩ ingĩra biacara-inĩ ĩyo hĩndĩ ĩngĩ ingĩra ũtungata-inĩ ũcio hĩndĩ ĩngĩ coka wĩini-inĩ hĩndĩ ĩngĩ coka kanitha-inĩ hĩndĩ ĩngĩ ona harĩ ũgeretie no gakũra mũno ona kwĩrutanĩria gwaku gũgakũra mũno no kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũmwe Ngai agũtigĩire rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkua ngoro Martin rĩu nĩ ndĩrenda wone Joshua gathuri gakũrũ mũno gakũrire no nĩ arahota kwĩra ita nĩ tũthiĩ Jehova nĩ auga tigai kũmaka nĩ Jehova ũranjĩrire tigai kuona ta ndĩ mũkũrũ nĩ Jehova ũranjĩrire ũguo ona Joshua atongoretie ita nĩ amenyaga andũ akwa matingĩhũrwo ita rĩakwa rĩtingĩhũrwo tondũ nĩ Jehova watwĩra tũthiĩ nĩ gũtigarĩte itũra rĩngĩ rĩmwe rĩa kwĩgwatĩrwo rĩrĩ tirĩo ihinda o rĩega rĩa o mũndũ oro wothe gũkua ngoro tondũ Jehova nĩ agũtũmanĩire tiga kwĩtĩkĩra kwĩrutanĩria nĩ Martin mũndũ nĩ arutanagĩrio kaigua ndũkwenda kwĩrutanĩria hĩndĩ ĩngĩ ũgakua ngoro ndigwĩka ũndũ ũyũ rĩngĩ ndikũgeria hĩndĩ ĩngĩ ĩraroka rũcinĩ na gũtirĩ umithio gũtirĩ kĩndũ ndĩrona rĩu niĩ nĩ ngũkua ngoro ona Ngai agũcũthĩrĩria kona woi mwana ũyũ wakwa nĩ ageririe mũno nĩ ageririo Martin nĩ ageririe mũno ageririe gũthiĩ arema Cege wa Wili nĩ ageririe mũno mũtungatĩri Jobu nĩ ageririe mũno Ngai akona nĩ tũgeririe mũno o nginya tũkoneka ta tũrĩ akũrũ na mũndũ mũkũrũ reke ngwĩre Martin nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmũgutha kĩndũ na athiĩ ũthiĩ nakĩo o akwĩraga nĩ wathiĩ mũriũ nĩ wathiĩ no thikĩrĩria haha wega Martin Ngai ena Joshua atĩrĩrĩ nĩ njũĩ wĩ mũkũrũ mimi najua hivyo wewe ni mzee kabisa miaka yaku nĩ ũtindĩkangĩte nĩ mĩthiangu mũno no na kũrĩ ũguo nĩ kũrĩ na itũra rĩtigarĩte rĩa kwĩgwatĩrwo na ndũngĩthiĩ tarĩu we Martin tondũ nĩ njũĩ wĩ kũrĩa ũikaraga nĩ njũĩ ndũngĩũka gwakwa ũnjĩre mũthuri thai uma na ihenya ndĩrenda kwambia gũcoka gũikara gũkũ no hinya waigua atĩ nĩ itũra rĩtigarĩte rĩa kwĩgwatĩrwo nĩ ũmenye atĩ kwĩna mbara ĩngĩ ĩtigarĩte ya kũrwo ona harĩa Ngai arona nĩ tũgeretie na maũndũ maitũ magakũra harĩ ona mbara tũtigĩtie ya kũrũa Martin ona harĩa tũrona ta tũhotetwo hena mbara ĩngĩ tũtigĩtie ya kũrũa na Ngai nĩ egũkorwo arĩ mwena witũ rĩu nĩ nguona Joshua Martin atongoretie ita rĩa mbara mũthuri mũkũrũ mũno mũthuri ũtangĩhota kũnyita rũhiũ mũthuri ũtangĩhota kũnyita itimũ mũthuri ũtangĩhota kũnyita ngo no nĩ aramenya ndathiĩ no ngũinũka ndĩ muoyo tondũ nĩ Ngai witũ ũraugire ona we tiga gũkua ngoro waingĩra ũndũ-inĩ ũcio ndũkũhotwo tondũ Ngai nĩ agũtũmanĩire waingĩra wĩra-inĩ ũcio ndũkũhotwo tondũ Ngai nĩ agũtũmanĩire wacoka ũtungata-inĩ ndũgũtorio tondũ Ngai nĩ agũtũmanĩire tiga kuona ta wĩ mũkũrũ mũno ũkĩra ũthiĩ mbara-inĩ Jehova nĩ akwenda gũkũhũthĩra na ndĩrenda gũkwĩra Martin wega ta wega hĩndĩ ĩrĩa Joshua atongoririe batalioni ĩyo ya ita nĩgetha mathiĩ mbara-inĩ makarũe
gutire kindu ona kimwe kia mainainirie ona ki gutire ita ona na rimwe ria mainainirie na ndirenda gukwira ati Joshua niwe watongoretie bara gatagati-ini arigiceirio ni ita gutira makania ukuru uria winaguo gutira makania ukuru uria winaguo gutira makania kuremwo kuria uremetwo gutira makania maita mari ogeretie gutira makania guthiriba kuria uthiribete no gutigarite itura ringi rimwe tu ria kwigwatirwo. You need to rise up and change yourself. No nginya ithuothe tukire na iguru na twehe mwaki hindi ingi. Ni ihinda ria kuhe mwaki matini. Riri ti ihinda ria kuhe mwaki ni mundu. Riri ti ihinda ria gwikirwo heho ni mundu. No nginya tukire tuthie bara-ini tondu Ngai witu ni atumanite. Ti ihinda ria kuinainio mageria maria mundu ageretie matini Ngai ndarenda kumenya magwa maria tugwite Ngai ndarenda kumenya mathiriba maria tuthiribite ucio we iguru ndarenda kumenya Ngai ndarenda kumenya he mundu wairite no wiki atigarite akira Ngai riu uria kwenda ndirenda unjurage nie tondu no ni ndigarite tondu riu ndacuthiririo uguo ni ndirona nie no ni ndigarite gutire mundu ungi na tondu mundu uyu arakua ngoro matini Ngai ni arwite bara nyingi ciake mbere yo ona gete anabii 450 ma Baali arume ewika acoke igeno uyu tigarite agacoka akarugamia mbura miaka 3 na nuthu kare muthuri uyu andu Ngai amwathingu na aria akiaganu makaherithika no tondu mundu wa Ngai ni aumirwo thutha ni Ngai akire ciugo ciake hinya Ngai akarugamia mbura miaka 3 na nuthu agacoka agaticwo ni tisho la mwanamke akaigania no ni ndigarite Ngai njuraga akakoma akarungu ka muti uguo kera Ngai njuraga nake Ngai akimwira ukira muthuri ukira urie no nyue wina thabari ingi tondu ni uguthie matuko maingi onawe ukira urie no nyue tondu Ngai ni akuigeire wira mbere Ngai ni akuigeire wira mbere no kuri na wira ungi utigarite waku no kuri na kirigiriro giaku gitigaru ndui ni kuri andu matini makuaga ngoro ati ni mageretie micii maingi muno makaremwo ugeretie mucii ni uremirwo ni kuri na ungi mutigaru te wa mbere ni waremire ni wakuire ngoro riu ndukahika ona ndukahikania ona ndukwenda guciara andu iguaga mutumia handu ndungimuigua we ni watwikire thingi we ni wahikiire Kristo we tiwe kanitha hika no hikanie kanitha niwe muhiki wa Kristo kanitha ni wa Kristo no ciale we tiwe muhiki wa Kristo tiga gukua ngoro ona angikorwo bara yo ni gukuritie meciria no kuri na itura ringi rimwe ritigarite ria kwigwatirwo na ndukwigwatira itura wikarite thi ni ukire wiyohe matharaita tuthie bara-ini tondu Ngai witu ni atumanite utuko uyu wa umuthi andu ni matige gukua ngoro ti gukua ngoro ugeretie maita maigana iye ona cirwara keinire kayo ugeretie maigana karemwo ukirogerie ringi urotete maita maigana na nduonete macokio ukira Ngai ni aheanite rutha riu tondu riu ni Ngai waheana rutha Joshua hindi wari mukuru ri hindi ria Ngai atendete egwatire ri ndamwirite athie no hindi ria Ngai endire mundu uyu riu ni ekwigwatira mundu uyu ni ngumunengera mundu uyu ni ngumunengera utoria mundu uyu ni ngumutwara bara-ini ni ekumira no hotani akimwira ukira riu ona wi mukuru na ni utindikangite miaka thie bara ni gukuhotanira no kuri na itura rimwe Ngai akihariirie gutuhotanira tuko muthi matini Ngai akihariirie kurwa bara citu maundu-ini maria mothe turenda gwika na undu wa kiugo kia Ngai utuko wa umuthi thie na utorania wa Ngai thie na hinya wa Ngai thie na ciugo cia Ngai thie na gwitikereka kwa Ngai thie na favor ya Ngai no kuri na itura itigaru ni akuria kwigwatira na ni ati waingira bara-ini ndugutorio tondu Ngai auga ni oiga ona riu no aroiga ukira uthie bara-ini riu we uramakio aikorwo muthuri mukuru ni eguthie bara na kahotana we wina miaka minini Hosea witu Hosea ndagitara riga kiugo kiu ni giakwa niguo mena mundu witagwo Karanja ungi witagwo Kamau me kuria Murang'a niguo maroiga cege wa wiri kiugo kiu ni giakwa niguo na ndegwatira guthie kuria kugikaigite amen tiga gukua ngoro amen wewe muiritu wi hau ugeretie mawira mwanake hau ugeretie wira ukaga muthuri wi hau nginya uraigua riu hatiri undu ngiroria mwathani gotangie njuraga ngue ona ni hoyaga ukiga nie ni ngue Ngai ni kwenda ngue riu nie ni ngue Ngai ni ngurire muno no thi ni nogirie tiga
no kuri na itura ringi ritigarite na reke ngwira Martini ni kuri maundu makoragwo mahingitwo nginya hindi ria mundu agoka tondu ni kiugo kia Ngai kiugaga ati itura ria Jericho ni ria hingitwo okuhingwo wega pio nigetha ciana cia Isiraeli gutikagie mundu kuingira na ungi ukuma o nginya hindi ria utongoria wa Joshua wokire itura riu rikimomoka kuri maundu matakegwatirwo ni mundu o nginya hindi ria we ogokira ukamegwatire tondu uhotani ucio ti wa andu aciangi uhotani ucio ti wa kanitha yothe uhotani ucio ti wa memerekia Martini mari yothe uhotani ucio ti wa hunjia mari yothe uhotani ucio ni wakwa nie Chege wa Wili na nie Martini wa Janet na nie Tito wa Bethi uhotani ucio ni wa Royce Mwangi niwe wigitwo nigetha oke oe manto atoranirie andu aria angi amen. Oguo ne kuri maundu matakamomoka Martini until Martini wa Janet riria agoka Ngai auge ni Ngai wa njera njoke muci uyu ona ndi mukuru uguo itura riri rigitwo rigandite uguo ni undu wakwa na ndegwatira o nginya hindi ria ngoka ndiri momore menyai ni kuri mawira Ngai atuigeire menyai ni kuri mwihoko Ngai atuigeire menyai ni kuri biashara Ngai atuigeire kwina ihiko Ngai atuigeire kwina uthinjiri Ngai atuigeire kwina uini Ngai atuigeire kwina ndugu Ngai atuigeire kwina thi cia kuraya itwetereire na no ithuĩ oiki tũngĩhota gũthiĩ kũinainia ngoma iria ciĩ kũu ona kũu Rũraya no ithuĩ twetereirwo eni Martini tũragĩũka gũkĩrĩ kũndũ ũngĩthiĩ kuruthende kuruthende cia Kenya ikũng'athĩrie Crusade cia Kenya ikong'atherie. Ingathie na ingathie. Ikong'atherie no wathie ha South Africa. Ona mataiguite uri urauga. Waina woya gestaba yoguo wina ndaimono ciumbuke. My goodness. Andu 600 makagwo koria. Riu nie Martin ngweka atia. Atungateri ukaimukeria andu aya. Andu ari inywe. Toro maya die hota. Ni hari na bururi ungi Martin Ngai atuigeire. Rekei twehe hinya utuko wa umuthi. Rekei tutige gukua ngoro. Yes. Na tutige kuona turi aku. Amen. Amen. Hena duties. Yes. Ngai atuigeire mbere itu. Thank you Pastor Chege wa Wili. Amen. Ngai arokurathima. Amina. We tiga gukua ngoro ni kaundu kanini. Ai. Tiga kuinainio ne marume manini. Niguo. Tiga kuinainio ne tumaundu na tundu tunini tundu uguo. Chip. Ukaigwa kaundu Facebook ga kuinainio kamaka. Rere ngire sukari. Sukari ukabata. Ndumenya we handu rathie. Ai. Kwena bururi ungi. Yes. Tutie turakura ta Joshua. Acha. Ai. Ona korwo turi akuru. No hari na bururi ungi. Hari na bururi ungi. Amina. Thank you Pastor Chege wa Wili. Amen. Ngai akurathima na gwika maundu mega. Amen. Mundu gwitwo Sipora akenete muno. Hosea araiga haleluya iyo neno ni yangu. Amen. Mundu gwitwo murihia wa Emmanuel kuma kuria Kangari akenetio muno ni ciugo ciaku. Mundu gwitwo wa Jiko ekuria na Ikuru akenetio muno wa Kiki wa haria bypass. Yes. Endagia nguku. Amen. Ni mukene muno ni Pastor wa Chege wa Wili. Amen. Pastor Chege wa Wili ni uraka kanitha. Yes. Nigetha tukamihingura. Niguo. Na tondu ni uramiaka. Niguo. Ifatire mwene 1500 1500 na mundu warathimwo ni Pastor Chege wa Wili no amugure mabati mere kana matatu ona kana rimwe niguo tugathi kuhingura kanitha ucio ara Githurai. Yes. Kana umugurire giti kimwe. Etiguo. Kana umugurire microphone imwe. Ona thifika. Ona kana gathifika. Etiguo. Eni. Taro mwanake anyitirirwo. Riu aigana oguo. Amen. Riu wewe aiko we murathime ni Chege wa Wili nginya hau. Yes. Akoro ithagume ni ria kurathima. Chege wa Wili negerareria andu aya namba. Niguo. Ndukiaga mundu umwe kana eri. Megukwarĩria ona angi marute muhothi tondu niwe wakihinga kigongona. Niguo. Yes. Namba yako ya thimu ni 0719608525 0719608525 Nitwa riokaga Peter Kibe. No wagithio ni Pastor Mwangi Sakayo. Oh yes. Ya kunyitirira oguo. Ucio tago my covenant brother. Riu nona nginya mitambo-ini. Niguo. Aigire ndangikoma. Niguo. Nyatigirire
nderega gutubatithia kuria Kiambu amarindire ndari itherũ ore na itherũ uyu ndungata njega ya Ngai maroida kumarinda nĩ tũrathima ya wĩra ũrĩa araruta nĩ ndungata njega yukaga hega tuhe kiugo kia Ngai tukarathimwo na harĩa kamũtĩ-inĩ no arahunjia amen mũndũ ũyũ twĩtwo Pastor Mugunyi onake nĩ arathimwo nĩ kiugo kĩu amen na igania gũikia ibati nĩguo Mugunyi nĩ tũkũrĩeterera tũkũrĩeterera Mugunyi Paulo Mugunyi Mary Benson nĩndakora mĩtambo-inĩ nĩ warathimwo nĩguo ikia ibati amen mũndũ ũyũ twĩtwo Pastor Mwangi Sakayo ikia Mary ũcio nĩ aikia mabati mothe nĩ anyitĩrĩre kĩgongona kĩu nĩ kĩa mũrũ wa nyina thank you pastor amen Ngai arokũrathima na gĩthũrai wĩgwatĩre amen o ũguo tukwendete na uguo twendete nyimbo ciaku andu aya tondu githurai ni megukwenda muno ona kuma nja ya bururi ona kuma ng'ongo na ng'ongo wendeke kwendeka na ndukagie thu ikurugama mbere yaku tungata Ngai wira wa Ngai ni muingi nie njugaga uu ungithi na hakama kizi my brother thaa ici urore ngari rugamite o kirabu kuma handu kingi gitagwa ngandu anga o na njei hau wambatĩtie ũguo ĩko nĩ makanitha Jehova oh my God ngaigua kĩeha rĩu rĩrĩa ndona mũndũ wa Ngai akĩhingũra kanitha ndĩraigua ngoro yakwa ĩgĩkena mũno tondũ kanitha ciihũre gĩkeno gĩakwa nĩ kĩu ũguo rĩrĩa ndungata ya Ngai irahingũra kanitha tũtige kũmĩhũra tũmĩnyitĩrĩre ĩthiĩ na mbere nĩgetha wĩra wa Ngai wĩingĩhe namba ĩyo mĩcokere rĩngĩ na ũhoe amen namba ya thimũ o rĩngĩ nĩ 0719 608525 Rekai tucokie ngatho nĩ twakũgatha Ngai nĩ tondũ wa wega waku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tene na tene thengio nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno mwathani ya Martin na bandi yake athĩnjĩri arĩa othe mauma mbere yakwa na niĩ ndarigĩrĩria ithuothe magongona marĩa twakũrutĩra twahoya magũcokerere na ngatho rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo na ithuĩ tũrigie na kĩrathimo tukiumagara niĩ hamwe na Martin na bandi yake tugithie tukiinuka mĩciĩ-inĩ itũ mwathani twarana na ithuĩ arĩa tũkũmatiga tũmatige moko-inĩ maku nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkona na hĩndĩ na thayũ waku nĩ tũgacokeria rĩtwa rĩaku ngatho rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia amen thank you Ngai arokũrathima my producer kana my director gwĩtwo Karanja njikĩria mũhotani wa ciringi 300 na haha wĩ paybill number ya 919155 na utananjikiria nyamba ĩgĩkwĩre nĩ wa aya nyamba ndĩmwĩtangathe 919155 mũhotani wa ciringi 300 etagwo Harun Kamunya Harun Kamunya niwe warĩkia Kamunya we mwega Kamunya ndĩ mwega biũ we mwena ũrĩkũ Kamunya ndĩ mwena wa Kiambu ũmunyĩte maigana okay Kiambu ha Kiambu mwena ũrĩkũ wa Kiamba wa Kiamba harĩ ũndũ weka tabarĩra ĩno ya kĩgoco gĩa Friday ũmũthĩ tũkĩrĩkia ũmũthĩ nĩ he ũndũ njĩkĩte weka atĩa my brother ũmũthĩ nĩ thakĩte ndathaka na ciringi 99 paybill ndekĩra 91 maita maigana maita mana rĩu kiuga igana merĩ matatũ nĩ ciaku my brother nĩ ũrĩ wanyita mbeca ta icio ndirĩ ndathaka ndirĩ ndanyita tacio Ngai no ahotwo nĩ wendo ũcio ũgũtũma njuge mbu ndũkaige mbu tondũ rĩu rĩ andũ nĩ megũka mbia icio rĩ thiĩ wĩige kawĩra kana wĩke ũrĩa wĩrirĩirie asante sana thank you ucio nĩ mũhotani witũ wa mũico Ngai akũrathi mũndũ wĩtwo my director etagwo Karanja na nĩ ũkũnjĩte ngĩgeithie mamu wanyu meka ũrĩa Kahuro na nĩ njũĩ na your dad ndimendete mũno kanitha wa CFF kũu Kahuro na ngeithĩrie Reverend Gatune kũu ũguo nĩ njũĩ arĩ o mĩtambo-inĩ Reverend Gatune tiriganĩte nĩ ũgũcera oro gũkũ na inyuĩ mwaciarire njamba ĩno ĩnderegitaga haha kana ĩnjaragĩria haha ĩtagwo Karanja Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ megona ma kĩrathimo rĩu Pastor Tito nĩ kũinũka tuonane mũthenya wa Sunday ũkũrũ ndũramakia ũkũrũ ndũgatũmakia ithuĩ tate nĩ tũregwatĩra brot hatirĩ ũndũ ũngĩ na tũgie maũndũ manene ndũkiuge kaũndũ gakumagara ngwenda gũcokia ngatho mũno amen na njugie atĩ ciugo iria ciothe ũngĩkorwo nĩ wacigua
gwitikia nikuo gutuma maundu mekike. Amen. Maundu maria ugwitikia tono waigua undu ucio no gukuhanikira. Amen. Amen. Thank you. Royce Mwangi. Yes. Aha. Tugacokia ngatho nĩ wa my dad ekuria Meru auma tundu muno na my mom ekuria mwena wa Banana na John Jays. Yes. Thaici Coast ekuria Pwani na family yake. God bless you. Yes. Arĩa othe muma mitambo-inĩ mũgũtũroragira. Amen. Witũ amũrathime mũno. Ũmũthĩ rehega tugeithio nĩ iwa nyina wa andũ. Kaĩ ũgĩtũra ũinaga tu na ndũkaigwo kaũndũ. Woka ũndũ. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho. Yes. Nĩ inyuĩ mũratwĩrorera. Tondũ tũtarĩ na inyuĩ tũtingĩrĩ haha. Yes. So Ngai mwaro mũrathima nĩguo twambĩrĩirie twĩ hamwe na inyuĩ na no twarĩkĩrĩtwo hamwe na inyuĩ. Njĩtagwo Shiki Kimos. Nyenda-inĩ ciothe Facebook harĩa hothe ũrenda kũnjetha ũnjethe na rĩtwa rĩu na be blessed. Amen. Haya, Apostle Job. Karimeri nĩ kũndũ kwega mũno na Sharoni nĩguo kũmera mahũa na nĩkuo tũrĩthiaga kũhoya. Merĩre nĩ ha tũrarĩ kuo. Ruiru tũkĩte na mũrurumo. Yes. Ruiru tũroka na mũrurumo na nĩ harĩa KU University Ruiru campus na mwena wa kĩanda nĩ Ruasco hau gatagatĩ nĩho tũrĩ ĩkĩo yothe kuma hau kũikũrũka nginya kũu rũĩ-inĩ nginya kũrĩa kĩanda kũu nĩkuo Jehova Ngai atũnengereirie na nĩgetha tũmũgoce na tũmũtĩe na waiguaga nĩ wendaga handũ hega ha gũthiĩ kũhoera Ngai. Rĩu nĩ tũrĩ na kĩrĩma kĩretwo Karimeri Prayers Ground nĩguo ũka kũu tũhoe Ngai tũthaithe Ngai na Ruiru tũraingĩra na mũrurumo. Asante sana. Thank you on behalf ya timu ino. Togoretwo nĩ mũndũ wĩtwo Sami wa drama. Samki. Thank you. Na Samki na rwĩmbo rwega mũno rũiga Ngai. Ngai nĩ wega mũno nĩkĩo tuga. Ngai nĩ wega mũno. Andũ tũgwĩta hao tũinire mũthenya ũmwe. Theki wathi kũrĩa YouTube wethe rwĩtwo Ngai nĩ wega mũno rwa Samki. Tũgĩkia andũ ũguo. Ĩre microphone ĩno. Taina gabuko. Inaga fuko. Ngai nĩ wega mũno nĩkĩo ngũina. Ngai nĩ wega mũno nĩkĩo tũraina. Ngai nĩ wega. Hena ki. Nĩ harĩkũ? Ingĩagũcokia ngatho Ngai no ngwĩtĩrie. Ingĩagũkũhoca Ngai no ngũrakarie. Ingĩagũcokia ngatho Ngai no ngwĩtĩrie. Ingĩagũkũhoca Ngai no Koboro ina yenda kwandikithĩirio nĩ aini aini nĩ othe bũrũri ũyũ uga bũrũ aini nĩ aingĩ gũkũ kwandikithĩirio nĩ aini atheri uga bũrũri witũ ũrarĩ mwendie kĩgongona kĩratũrũĩrĩra anathia mbari metihangia Elija kiuga nĩ mũkũmenya Ngai wa ma. Orale mwendie. Nabotige. Tambĩrĩria gĩbugo kĩu rĩngĩ. Atĩ bũrũri witũ ndaruinĩte hĩndĩ ya rĩrĩ. Ya hĩndĩ ya Majaneti. Atĩ tambĩrĩria atĩ bũrũri witũ ũrarĩ mwendie kĩgongona kĩratũrũĩrĩra. Nĩ hega. Thiĩ harĩa wethe mbũrũ wa bĩci. Ekwenda gwĩkĩra bĩci rĩu. Ndakwa niĩ ndigithĩirio nĩ aini gũkũ. We nawe gĩcoka. Gĩcoka ndaiga atĩ harĩa gĩcoka harĩa mũico-inĩ. Ngai we nĩwe mũndariku mwarĩre ndaciarirwo ngĩkinya gĩkinyũkio koragwo ũnjũthĩrĩirie gũtũ gwaku ũtanarĩkia kũigua ihoya rĩakwa ũkoragwo nyitĩte macokio na guoko gwaku gĩcoka-inĩ gĩaku ngakĩona kũrũĩrĩrwo ithagu-inĩ rĩaku ngakĩona kwĩgiritagia ũrokuwe ũtoraga ndakiuma mĩaritho o mũthenya ngũrongoragia. Wow! No ũragĩthomithia andũ.
kabisa nä å ramathomithia kå rä a gä thå ragia 44 business center rä kå rä a mathomete må no na ngä mera twä na ofa bado ya kå rekondi nyä mbo må ini wä hau å ngä korwo hatärä kä te må no mahinda-inä maya rä na ofa na no rwä mbo rå må no ciringi 5,000 na ofa ndä rä rathira we nawe å renda gå thoma keyboard ndamerire mĩeri 3 certificate nĩ 30,000 we å renda gå thoma ũgĩe diploma nĩ mĩeri 6 60,000 ti kũndũ kũngĩ nĩ kũrĩa kwa Mwangi wa Keyboard the teacher moto tugaga nĩ kũnyorokia nginya mũgambo angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũrora ũkangũcokeria raini. Thank you. Namba yakwa nĩ 0728 103 947 0728 103 947. Thank you. Mwangi wa Keyboard the teacher. Wow. On a YouTube Martin wethe Mwangi wa Keyboard the teacher, Facebook wethe Mwangi wa Keyboard the teacher, uke tuthome tunyorokie maundu mothe. Asante. Wow. Riu no wakiona ngorogo na timu yothe nĩ othe nĩ aini gũtirĩ mũrutani rwĩmbo rwake wagĩthi harĩa mũndũ tainĩte no ũrĩa wĩ harĩa mũico wa Ndarama arainire ndonire ngari 3 mũthenya wa thigũkũ tũkaruina Christmas rĩu reke tũkaruina Christmas we rũige tũge Christmas haya rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro Roho Mũtheru iroikana inyuĩ tene na tene. Tuonane mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 7 nginya thaa 9. Shalom. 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 More.